Niĩ rĩrĩa maĩ rĩrĩa atigire gũthuguma rĩ, nĩguo ndonire kau gathiĩte o kũu. Ũkĩmũria mũhunjia? Mũhunjia, kaĩ wĩ mũnini atĩa? Wanjũgũna tiga. Na nĩguo ũrutire icunjĩ oro gũtũthugumĩra. Mũhunjia nĩ wanyiha. Ndwakundera. Ona Njũgũna wakwa nĩ kũnyakwo. Ona Njũgũna kaigana ũguo. Ĩĩ. No ti Njũgũna nĩ mũnene tihonire. gũkĩra mũndũ. Tihonire. Onire kĩ? Tihonire. Ngũgĩ ũngĩrora twara twakwa they are very short. Nĩ Ĩĩ. tũnini mũno. Onire kara. Ngĩoha mũcibi na nĩ ndakwĩrire. Maheni. Onire kara. Ai kĩara gĩkiumagia mathugumo haha igũrũ. Atĩrĩrĩ, Ngũgĩ, nĩ tũkĩaria ma. Kĩara mathugumo. Haha nĩ ha. Ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩ na mbere gũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka, na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Rainbow Resort mwena wa Ruiru, kũndũ kũrĩa ngwĩra ũngĩũka ũhurũke na bamĩrĩ yaku na arata aku, na mũthenya ũmwe ũrĩcera nĩgetha wone maũndũ marĩa tũkwĩraga megiĩ mũkawa ũyũ. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ moko makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro, ona rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ ma gũgũkenia. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũra gũkũ tondũ mekwenda kũruta stress. Nĩkĩo twĩtagwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Gũkũ tũtirumanaga, twendete andũ othe na kĩhoto, na tũgathikĩrĩria andũ othe na njĩra ya mwanya mũno. Tũkũhoyagĩra ũtoranie tondũ watorania nĩ twatuĩka gũtorania. Tũthiĩ na mbere tũkuonie mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya kũgacĩra, atĩ ũkorwo ũkĩheo nĩ Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally, nĩ wega tũkũririkane Terrain Africa Properties Limited marakwĩra we ũtangĩhota gũkorwo ũkĩonera mbeca cia gũkorwo ũkĩrĩha, ũkĩgũra mũgũnda wa ngiri magana merĩ, mena kĩndũ gĩtagwo Smart Investors Club. Ĩno nĩ group ũrabangĩrwo nĩ Terrain Africa atĩ no ũrĩhage ciringi ngiri ithano, ngiri ikũmi, ngiri ithano, ngiri ikũmi, hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciaku cikĩigana cia mũgũnda ũkanengerwo mũgũnda nĩ Terrain Africa. Tũtwĩna project tũraharĩria tũkũrugũria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, nĩkĩo tũkwenda wĩtĩkĩre kwanina CEO wa Terrain Africa Mr Simon kũhetũkĩra zero seven, 13 64 22 21 nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe nao nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũthiĩte na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ, kwĩna maingĩ ngũharĩrĩirie. Karibu sana. Wakĩigua Wanjũgũna? Nĩ ndaigua no wa Jane ma ũcio nĩ cai aratũhe kĩrĩa mũingĩ ũguo cai kabu. Cai ona no ũrigwo macani macani macani. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, kaĩ arĩingatirwo nĩ mũrũme tondũ makũu na arũciaro kĩrĩa rwake ruothe. Na ngĩtwo. Ai, athiĩ nawe. Na ndendaga gũkũria ũhoro ũcio tondũ nĩ ndetirwo twarĩrĩrie ndeto ĩyo. Mũthuri wa mwarĩ akiuga atĩrĩrĩ, ndingĩikara na mwana atoĩ gũthambia nyũmba, ndoĩ kwara ũrĩrĩ. Aca. Niĩ ngĩũria atĩrĩrĩ, we ndwĩraga ciana ciaku ndũmabundithagia wĩra? No nĩ anambirie kũmatũnio e ciana atĩ icio ciakwa itirutaga wĩra, itirehaga ngwacĩ. Niĩ nginya ndaconokire ma. Atĩrĩrĩ, nĩkĩ andute kuga ũkĩmwĩka deliverance to ndinanyita. Atĩ ũkĩmwĩra atoka nĩkĩ ekugaga? Wanduta-rĩ, ngwĩraga kĩu nĩ kĩũndũ gĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũ. Ekugaga atĩ hena maũndũ aikĩire. No, na atũraga Tũreke ka- ngũhe na ũhoro. atũraga kabiti na Tũreke mĩthaiga. ngũhe ũhoro, tiyo ĩyo ekwaragia. Tondũ rĩu nĩ mũgarũrũkĩte. Eh, ma. Rĩu nĩyo ĩkwaragia ĩkauga atitaki, no rĩu ĩkugaga vira vira vira. Ũguo nĩguo ciaragia. Wauga ĩkiuga vira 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 ĩrauga sitoki sitoki sitoki. Hĩa kĩnyambe ndũgame haha. Ĩyo, nĩ ndakurwo nĩ cai ũcio. Togũkurĩtwo atĩa nawe? Matingĩeterera tũkinye mũciĩ. Ũcio mũkurĩre rĩ. Matingĩeterera. No kũringana na gacai twaheo rĩ, nĩma matingĩeterera. Thank you so much. Tũrenda ndakũmenyithia ndĩna ageni ndĩkĩtie gũkorwo ndĩ nao. Some of them ndiũkĩmoĩ, some of them koguo nĩ wei. Nĩ kũndemora indirectly. Some of them. Some of them Nĩ ndacoka. na twĩna twĩna mũthuri mũrata witũ mũno twendete mũno mũtungatĩri. Oh yes. Mwathani arogocwo. Amen. Jesu arogocwo. Arogocwo. Mwathani akũmenyereire. Amenyereire biũ. Amen. Na ngarũgama na kĩhonokio gĩakwa. Amen. Ndienda gũgĩconora. Ĩĩ. Matu-inĩ tũragĩthiĩ. Ĩĩ. Ene. Nĩ tũrambata. Ona twanyiha. Matu-inĩ nĩ tũrathiĩ. Hau ndagatige. Nĩ tũrathiĩ. Ĩĩ. Kũnyiha gũtingĩgiria tũingĩre. Mm-mm. Ĩĩ. Ona gũkundera. Ĩĩ. Yes. Ũrĩ kũmindereka. Biũ. Wamindereka ndũngĩthiĩ. No wakundera unaingia. Wewe rĩu ũraingia. Ah, ah, kabisa. Karibu sana. Asante. Ndũgĩtũgeithie. Ah, mwĩroreri wa MCTV geithĩka. MCTV no. Tigũkũringana na ũrĩa anjĩte. Ah, oh, Ĩĩ. etagwo Ngugi. Ĩĩ. Etagwo Ngugi. Ĩĩ, Ngugi wa Karanja MC. O MC. MC nĩwe rigagia. Ĩĩ, nĩwe riga- we ambia na thutha. Ati MC MC wa Karanja Ngugi. MC Karanja Ngugi. Eh, TV. ĩĩ. Ah, ngũnyite ũgeni nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo haha. Ĩĩ. No gũkwĩrorera ngwĩroragĩra. Ĩĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndekinyia. By the way, tũtirĩ twatũngana anywhere in the Tũtirĩ world. twatũngana. Eh. I was telling my friend All right. nĩ kaũndũ kega kau. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa aranjĩrire. Ĩĩ. Na ndĩramwĩra no mũhaka athiĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩguo tũkonane. Ĩĩ. Ona niĩ rĩ Eh. ngigue mũciĩ ũcio ũrĩa ũkoragwo. Nĩguo. Ene. Karibu sana. Asante. Thank you twĩna Deacon haha. Ndiko niĩ haha. Ndĩna kĩũria tũthiĩ na mbere mũno. Ĩĩ. Kwanyu rĩ Eh. marigũ mũhandaga kana nĩ kwenda marigũ? Nĩ kwenda marigũ. Ĩĩ. Nĩkĩo mũtwo mbarĩ ya marigũ. Ona tũtimenya rĩu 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 gwataragio rĩu gwataragio tene ũgũkora we ũgĩkora bamĩrĩ yanyu ĩretwo ũguo. Marigũ. Ĩĩ, mbarĩ ya marigũ. Na nĩ marĩaga. Eh, reke ndiuge nĩ ndĩmendete. Ĩĩ. Rĩu onerete ngwacĩ na nĩ ĩno mbarĩ yakwa nĩ mbarĩ ya ngwacĩ. We wĩ mbarĩ ya ngwacĩ. Ah, nĩ tũgĩcirĩe. Matira gũthiĩ arĩ atĩrĩrĩ, gũthiĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu we rĩ, ta rĩu rĩtwa rĩakwa nĩ njĩtagwo Ngugi, ndĩ Mũmbũi, ĩyo nĩ mbarĩ, nĩ mũhĩrĩga, mũhĩrĩga witũ wothe wa itũra rĩrĩa rĩrigicĩirie ũguo. Mũndũ ambagia kũnene, ũkambĩrĩria mũhĩrĩga witũ nĩ ũyũ wothe, andũ acio mũriganĩtie, ũgacoka ũgoka mbarĩ ya ng'ania. Na kwĩna andũ mathiaga rĩrĩ, extra makoiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũrĩ a mbarĩ ya Ngugi rĩ, Ngugi akorwo na atumia aingĩ rĩ, akorwo rĩngĩ gĩthaku kĩa Wanjikũ, gĩthaku kĩa Njeri, angĩkorwo ndĩna atumia erĩ. Na wĩ nĩ thaku cigana Ngugi? Ah, niĩ ndĩna kĩmwe for now. Kamera Ngugi. Kĩrĩa kĩũĩkaine for now nĩ kĩmwe. No he nĩngĩ Tũthaku. Tũthaku. Rĩu rĩu tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwahikanagio tene rĩ, rĩu nĩguo mũndũ aigaga, rĩu rĩu no ugire atĩrĩrĩ, no uge njĩtagwo Ngugi wa Karanja, Mũmbũi nĩ mũhĩrĩga wa mbarĩ ya Karanja, gĩthaku kĩa ũgakwĩta mũtumia ũrĩa mumĩte rũru-inĩ rũu ũguo. Ĩĩ, we ta rĩu we mũhĩrĩga waku nĩ ũrĩkũ? Njĩtagwo Dada Sara Eh. wa mũhĩrĩga wa njĩre Juda kana Jesu nĩwe warĩ wa Juda. Jesu nĩwe warĩ wa Juda. Wa mũhĩrĩga wa Ndũĩ mũhĩrĩga waku? Ndamenyera kũ Ngugi. Hĩ, nĩ Mũnjĩ nĩ mũhĩrĩga waku? Mũnjirũ. Ĩĩ. Mbarĩ ya Mwanyu. Ĩĩ. Eh, Mbarĩ ya? Ĩĩ, nĩguo. Asirĩ wone kahĩrĩga rĩ Eh. nĩ atumi nĩ nĩ marĩtwa ma Yes. atumia. Kĩ? Mũnjirũ. Mũnjirũ. Mũmbũi. Ĩĩ, nĩ tondũ mũno gũtuĩka mũgĩkũyũ andũ arĩa ambire kũmba nĩ atumia. Ya, Ah, ĩkĩrĩ yeah. mũhĩrĩga Ĩĩ. wa Sarume. Ĩno ti mũtumia. Mũhĩrĩga wa Sarume. Eh, gũtirĩ mũhĩrĩga wa Sarume. Ĩĩ. Ĩĩ. Gaka na Nĩ ngũ gathigia. gathigia rĩgatue. Atĩ gathigia. Gathigia. Warora mĩtugo ĩrĩa kenayo ii. Mĩtugo yako rĩ Eh. nĩ mbarĩ ya gathigia. Eh. Ya. Maka mũrori na mbarĩ hĩndĩ ĩngĩ ngoka njũĩ. Ũgoka ũĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩngamũtica. Ĩĩ. Tagwo dada Sara kanyina wa Njũgũna kana deaconess wa kanitha ũyũ. Ĩĩ. Mũthĩ tũgĩũkire twĩ obici ya Ĩĩ. kanitha. Ĩĩ. Na bicobu nĩoĩ twĩ gũkũ. Bishofu nĩoĩ. Nĩoĩ twĩ gũkũ. Eh. Na tũtũma ngeithi. Ĩĩ. Waciamũkĩra Ngai akũrathime. Na bishofu nũ nĩ eci? Nĩtũramũcokirie dikoni. Ĩĩ. Nĩkĩ? Gũcenjania maũndũ kanitha-inĩ. Hena tũndũ tũraimĩrire i. Tũraimĩria tũramũcabũ. Unavoidable circumstance. Due to unavoidable circumstance. Rĩu ararĩ kĩ? Ararĩ bicobu. Ĩĩ. Rĩu e dikoni. Tũramũikũrũkia. Eh. Rĩu nĩ dikoni. Rĩu nĩ ihera. Mũhete wiki icio. Tũmũcokie bicobu. Kanitha wanyu nĩ mũrũgamagia mũndũ? Ĩni. Eh, ta eci nĩ mũrũgamie. Nĩtũmũrũgamĩtie nao. Nĩtũrũgamĩtie eci kanitha-inĩ ũyũ witũ. Nĩ ũndũ wa itũmi itangĩtarĩrĩka. Itangĩtarĩrĩka icio. Nĩarũgamĩtio. Tũramũire mahiga ũũ. Ĩĩ. Tũramũthima na kabirũ tũrona. Eh, ambe arũgame hanini. Ambe arũgame. Ambe aikare kando. Karibuni sana. Ino hĩndĩ ĩrĩa mũgũka na comedy no ndandara sana nĩ ngũragi maita maingĩ rĩ no ũkaga na script cia comedy cianyu. Nĩ niĩ. Wandora nĩkĩ? Wandora nĩkĩ? Ĩĩ. Ĩĩ. Tũgateithania. No Eh. tuka atĩrĩrĩ, Eh. njũkaga na idea tũkamera ũkai tũkamĩikarĩra thĩ Ĩĩ. ithuothe. Ehe. So mũndũ rĩ nĩ part of the script. O Ĩĩ. mũndũ o mũndũ o mũndũ nĩoĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ĩĩ. Ũguo njũkaga na idea ngamera ndĩrenda twĩke ũhiki ithuothe twaikara script thĩ tũkamĩbanga ũrĩa ĩgũthiĩ. Ĩĩ. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, we script icio ciothe rĩ, nĩ njĩra kuona mwĩna auditions. How was the auditions? It was so good. Ehe. Andũ nĩ mokire Eh. na tũkĩona andũ 7 Eh. na no iragĩthiĩ na mbere na audition o tũrendaga andũ 3. Ĩĩ. Mũgũthiĩ na mbere Tũgũthiĩ na mũkĩrindicaga. mbere na kũmakĩra kũmaikũrũkia ũguo twaikũrũkirie eci. Ehe. Rĩu ece rĩu rĩambe ethuthurie. Ona nĩ athuthurĩtie rĩu nĩ tũkamũbatithia oke. Nĩkĩo auga tũige mahiga thĩ. Ĩĩ. Tũkamũrinda. Ĩno kanitha mũndũ agwa nĩ agwa nĩ abatithio nginya hĩndĩ ĩngĩ. Wacoka ũgabatithio waba wagwa ũgaikara kando twagũcokia. Ehe. Mũhunjia rĩ, you know, weciririe atĩ ĩno character yaku ya gũthaka wĩ mũhunjia rĩ, nĩ wokire nayo rĩ kana nĩ script yagũkorereire? Kĩndũ kĩa mbere nguga ti script yangorereire tondũ nĩ ũndũ nyendete kũhunjia, nĩ nyendete ũhoro wa kanitha. Na hĩndĩ ĩrĩa twaikarire thĩ tũkiuga nĩ tũrabatara mũhunjia rĩ, hau nĩho yanibitĩire. Koguo niĩ hunjagia, thakaga ta mũhunjia tondũ nĩ nyendete ahunjia. Angĩkorwo mwana waku abihevaga ta mwarimũ wao, nĩ agatuĩka mwarimũ. Koguo nĩ njĩtĩkĩtie ona niĩ rĩmwe nĩ ngatuĩka mũhunjia. Maheni. Ngai aroraga. Tũtige mbere ya andũ. Nĩkĩ kĩratũma mũtĩre maũthi? Wa mbere nĩ mũnyinyi na nĩ arĩte ng'ondu mũno cia kanitha witũ. Twauga atĩa? Kũnyiha gũtingĩtũma ndũgathiĩ matu-inĩ. Thĩna nĩ ũkorwo wĩ? Thĩna nĩ ũkorwo ndĩ wauga kũmenderekia. Yes, na ngamenderekirio. Na agĩthũngũ ĩtagwo kũhakũrwo. Na ngapakũrĩrwo. Gĩthũngũ nĩ being castrated. Ti ya ng'ombe ĩyo. Aca, ĩyo na mũndũrũme akĩrĩ kĩrĩa. Ĩni. Andũ nĩ mekagwo ũguo nĩ makastritagwo. Ĩta ihera. Rĩa gwĩka atĩa ihera? Ĩkorwo nĩ ũhĩtĩtie. Na Rĩngĩ nĩ ũnyitanĩte kĩa hinya mabũrũri fulani. Na magĩte No gũkuona nĩ tiguo. kĩndũ. Nĩ batiĩ. Castratewo tu. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, nani mũthamaki wa igũrũ itagagĩthiĩ kana ona itakastĩtwo ndirona ta ngũthiĩ. Ona no no tondũ ũmwe. Gatingĩtũma ndũgathiĩ. Ĩĩ. Kastĩtwo kandũ acitwo ngũgĩ rĩ. Tũrona tũgatigwo na nawe oro gũkũ. O mũhuro ũyũ. Tũgatigwo nawe. Na ũyũ. Tũthwanage na mahiga. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, mũhunjia nĩ ekũnyiha atĩa? Ta tũhe ũhoro ũcio. Niĩ nĩ kĩũndũ kĩngiaga mũno. Biũ Na nginya ndũkarie. kĩroto-inĩ ũgakora nĩ ndĩragio mũno kĩroto-inĩ. To Tondũ mũhaka rĩu ũyũ warima. rĩ, Ndũkarie ma. nĩ mũnini. Gũgũthiĩ atĩa? Niĩ ndĩ kũmũkora agĩthuguma ngũgĩ. Na nĩwe We wĩ kũ ũkĩmũkora agĩthuguma? Niĩ no cuguri ũguo cia kũhetũka ũguo ngĩthiĩ kũ ngwatanĩro. Rĩu rĩ anaigua atĩ nĩanagwo agĩthuguma maita maingĩ honwo rĩ ũrĩa amuona okaigĩte mbu ngarigwo kaya kamũnyita kĩa hinya kana nĩkĩ. Niĩ hĩndĩ ĩno this particular day niĩ ndamũkorire agĩthuguma gwakwa. Ĩĩ ngĩrigwo ai nũ ũrathuguma harĩa. Niĩ rĩ arĩ o mũgũnda ũguo no igua nĩ tondũ ngũthiaga no nyambaga kũroka mũgũnda ngarĩma gatĩ. Arĩ gũthikũria mĩrĩa yake. Ĩ mĩnyamũ ĩrĩa ũgĩraga. Nĩ niĩ ndĩraria. Mĩnyamũ ĩrĩa ũgĩraga. Ndwarie ma. Ndwarie ma. Niĩ nĩ kũrĩma ndarĩma gacigo kĩ? Gacigo kamwe. Ngĩamba ngĩhurũka ũguo nĩ kũnoga kĩruru-inĩ thutha wa kĩ? Wa mũtĩ. No igua ũyũ nĩ mũtĩ wĩ haha ũrũgamĩte ndĩ thutha wa kĩ? Ũyũ agĩũka gũthuguma ho. Niĩ njikarĩte ũguo rĩ, no hĩndĩ gũtiramenywo nĩ kũraura, nĩ kũratata, ngĩrigwo nĩkĩ kĩu kĩratata. Na no hau tu haraura. Niĩ kwĩhũgũra ũũ rĩ, ndũrona kĩndũ. Niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrona. No maĩ nĩ ũrona. No maĩ nĩ ndĩrona. Ngĩthuthuria ũngĩ, reke nguhĩrĩrie. Niĩ ndathiĩ ona gathigara nĩ karaihu Ngũgĩ. Gathigara nĩ kanene Ngũgĩ. Wanjũgũna wahota gũcoka kwa Asha. Wahota gũcoka kwa Asha. Atuĩke gũtuĩka dikoni. Tondũ mĩario ĩyo ũraria mbere ya andũ rĩ, no tũtiarĩkanie nĩ niĩ nawe. Tũtikahenanie mũhunjia. Rĩu we rĩ, Ngũgĩ, ona ndanyiha rĩ, ararĩ narĩo rĩakwa. Ũmũhunjia nĩ mũrũrũ. Nĩ mũrũrũ. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, we rĩ ũgĩetha? Ngĩetha niĩ Ngũgĩ ngĩthuthuria ũguo. Niĩ nĩ ndĩrona kĩndũ. Aca. Nginya hakuhĩ nguhĩrĩria ũguo. Niĩ rĩrĩa maĩ rĩrĩa atigire gũthuguma rĩ, nĩguo ndonire kau gathiĩte o kũu. Ũkĩmũria mũhunjia? Mũhunjia. Kaĩ wĩ mũnini atĩa? Wanjũgũna tiga. Na nĩguo ũrutire icunjĩ ara gũtũthugumĩra. Mũhunjia nĩ wanyiha. Ndwakundera. Ona Njũgũna wakwa nĩ kũnyakwo. Ona Njũgũna kaigana ũguo. No tihonire. Onire kĩ? Tihonire. Ngũgĩ ũngĩrora twara twakwa, they are very short. Nĩ tũnini mũno. Onire kara. Ngĩoha mũcibi na nĩ ndakwĩrire. Maheni. Onire kara. Ai kĩara gĩkiumagia mathugumo haha igũrũ. Atĩrĩrĩ, Ngũgĩ, nĩ tũkĩaria ma. Mathugumo. Haha nĩ ha. Aca, igũrũ. Nĩ aigĩrwo tuone kana nĩ gekuma mathugumo. Mũhunjia nĩ wanyiha. Nĩ wanyiha mũno, ndetĩkĩra nĩ anyiha. Nĩ wanyiha. Na nĩ tũkwambia foundation ya kanitha itũ. Operation mũhunjia nenehe. Rĩu nginya cũrũ wa manda cũrũ ũrĩa wĩ ũgũragwo atwĩrĩre. Hena Dr. Chris aigaga atĩ nĩ ateithagĩrĩria andũ kũraihia kĩga. Nĩ tũkũmwetha. Ngũgĩ nĩ ngũgũcaria. Nĩ ngũgũcaria. Atĩrĩrĩ, ithe nĩ warathuguma mapasta madigagwo nĩ kũ maĩ marauma. Aya, hĩ Wanjũgũna kũhana atĩa? Kaĩ wĩ mũnini atĩa mũtungatĩri? Nĩ wanyiha. Nĩ wanyiha. Ngai, thunga. Gũthuguma. Kaĩ ena nĩ anyiha ũyũ ĩ. Ũgathuguma pasta na no icunjĩ citũ ũrarĩa ũgacoka ũgatũthugumĩra. Nĩ wanyiha. Kaũndũ kau rĩ, koimĩra nĩ mweciragia nĩ gekumĩra ina way gacomokire? Okay, actor kana actress rĩ, ũngĩmwĩra athiĩ ũthake harĩa Ngũgĩ rĩ, ũtamwandĩkĩire script rĩ, he kĩũndũ angĩkorwo nĩ talented, hena kĩũndũ kĩmumaga. Nona, na hĩndĩ ĩyo ĩkiuma yake atĩ nĩ kũnyiha, hĩndĩ ĩrĩa augire nĩ ndanyiha rĩ, onake ndonire kĩũndũ kĩnene. Nona, no tondũ hĩndĩ ĩrĩa gĩakinyĩrĩire andũ rĩ, nĩguo tuonire ĩta ũndũ ũcio ũrarĩ mũnene atĩa. No nĩ kũmuma ũramumire. Tondũ nĩ actress, tũmwĩte ũguo, tondũ nĩ actress. Koguo ti gũbanga tũbangaga, nĩ kĩũndũ kiumaga. Nĩ anyiha. Ya, in fact rĩ, ona mĩ post rĩ, no nĩguo nĩ kĩndũ kĩrĩa twekora ũguo. Tũgĩna atĩrĩrĩ, nĩ twarĩkia shooting, tũngĩmũria atĩrĩrĩ, twĩke atĩrĩrĩ, akarĩ kũ nawe? Tũkĩrĩ tũkiuga ngĩthiĩ ũthugume nĩguo nguga so kĩũndũ kĩu ona gĩoka rĩ niĩ ndioire ũndũ. Ndwakĩoire na ũritũ. Aca, ona kũnyiha andũ makĩnyihaga ndiataũkĩirwo nĩkĩ Onake ndauga. ndamenyire. Rĩu rĩrĩa amĩendite ngũ atĩrĩrĩ, ai ĩkaĩ ndaganire atĩa haha. Ngĩona ĩno ndikũmĩposti no amĩposti rĩrĩa aga content ĩngĩ ingĩposti. Ũguo ngĩamba ngĩkaiga hau. So ona ngĩgaposti rĩ ndapostire thaa 4 cia kĩroko tondũ ndĩrenda rĩrĩ keho ndirĩ content ingĩposti ndĩmĩposti ĩnjeherere nĩgetha rũciũ tũgacuti ĩrĩkũ ĩngĩ. So ona ngĩmĩposti ndapostire thaa 4 no postaga kuma 5 hwainĩ-inĩ nĩwona. So nĩguo ndamakora atĩrĩrĩ Ngai nĩkĩ thiĩte ũguo ngĩhũrĩrwo thimũ ma nĩ ahunjia. Ahunjia nĩ megũkũhũrĩra thimũ? No. Mekuga atĩa? Nĩ ĩtagwo kĩ? Blasphemy. Blasphemy ĩkoragwo ya Ngai no ti mũndũ. Tiguo ndĩrarigwo atĩ atĩ akiuga atĩ atĩ nĩ mwahĩtia nĩ kuga pastor nĩ anyiha nĩ mũrandiminia ahunjia. Ngĩmũria we ũcio agũitĩrĩria maguta rĩ tiwe waitĩrĩirie ũrĩkũ? Ti nĩ Ũyũ. anjitĩrĩirie. Na rĩu rĩ we ndũrĩ bishop witũ. Ĩno nĩ kanitha Ĩno itũ. nĩ kanitha itũ na twĩna rũtha rwa kuga ũrĩa tuona. Mũndũ anyiha nĩ anyiha. Anyiha nĩ anyiha. Twari nĩ ma. Anyiha nĩ anyiha. Yes, kanitha itũ twaragia ma. Ũngĩka ũndũ tũgakwĩra. Ona ũhunjie kana wĩke deliverance rĩ, bata no mũni? No mũnini. No mũnini. Rĩu ũyũ nĩ agĩraga mĩthaiga na ndiĩranaga. Na ndwarie ma. Tũtiũkĩte haha kũrutana nguo. No Ũkĩgĩraga. Ũkĩgĩraga. Niĩ. Ĩni mĩthaiga. Ndũranjaũra na nĩndagũkania. Ndikwaria rĩngĩ. No nĩ mũnini. Ona waigua. Rĩu teke tũrie atĩrĩrĩ, mũhunjia rĩ, nĩ ũkoragwo na mbara atĩ nĩ wetĩkire kuoya karakta ya mũhunjia. Kwĩna ahunjia makoragwo na thĩna nawe? Yeah. Wanakorwo wĩ mbara-inĩ ta ĩyo? Nene mũno tondũ nĩ ũkoraga nginya nĩ inboxirwo ũkerwo ũrĩa ũreka ti wega. Na niĩ ngamoria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ Ngai aheire kĩheo gĩkĩ rĩ, mũrenda ngĩthake ta ngoma niĩ? No thake ta ngoma Ngũgĩ? Koguo tondũ nĩ Ngai aheire na niĩ hatirĩ mũndũ ndĩragweta na ndĩreka ũrĩa niĩ njũĩ. Nĩ ingĩkũne thimũ yakwa ũrore mũndũ ndiũĩ nĩ wanakũ anga ndiũĩ kana nĩ Turukana kana nĩ kwareita sijui evangelist sijui ũ akanjĩra ndige rori ĩno. Rori ya kĩ? Ya upasta. Wacha hii role ya pasta. Kwa sababu anga yako itaharibika. Anga ya gani? Ngamwĩra wacha iharibike. Niĩ ndĩmeraga wacha iharibi. Wacha iharibike. Tondũ nĩ ndahetwo role ya mũrogi. No. Nĩ Ndwaktaga wĩ mũrogi? Nĩ niĩ ndagaga. Nĩ mũrogi njorua. Rĩu mũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, achana na ya pasta, enda kwa ya mchawi. Ngamwĩra aca, gũthaka ta pasta. Kama kuna nyota inaharibika, Acha iharibike. Acha iharibike. No hatirĩ handũ niĩ ndiracoka na thutha. Ndathi ta pasta. Ũndũ ona ngua nĩ atĩrĩrĩ, wĩkaga ũrĩa kĩrĩa society ĩhana. Nĩwona? Rĩu rĩ to kanitha-inĩ nĩ gũkaga ũguo kĩrĩa rĩ actaga rĩ, tuonanagia mbica ya kĩ? Ya kanitha. Tondũ rĩu ũyũ onekanaga e mũrĩi wa kĩ? Wa ng'ondu. Wa ng'ondu. Na kanitha nyingĩ imwe nĩguo ihana. Nĩguo ihana. Mapasta nĩ makomaga na atumia a kanitha. Cia o ti othe. Nĩwona? Rĩu twageria kuonia society ũrĩa kĩrĩa kanitha ĩhana rĩ, makarakara. No my reverend rĩ, nĩ Mwangi Zakayo kwanja njĩtire nginya kanitha-inĩ hau mbere. Akĩngeithia akĩra nĩ ũrekire ka video kega mũno nĩ gathiĩte wega biũ. Nĩwona akĩnia one nĩkĩ nĩ kĩheo. Nĩwona so koraga arĩa nginya marakũhũra rĩ, nĩ ahunjia gaturi gĩcagi biũ thĩinĩ. Na kũrĩa kũgĩragwo. Wakĩhũthĩra oro gaturi. Gaturi. Na mĩithikiri. Nĩwona? Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, nĩ mũkoragwo na mbara? Nene mũno. Nĩ tondũ wa kwaria ma? Ĩni nĩ kwaria ma. Tondũ rĩu rĩ, atirenda kĩrĩa o act ũrĩa society ĩhana. Nĩwona? Ndarora nginya mũkĩ-act atĩrĩrĩ, ũrĩa mũhunjia makoragwo magĩcukana na atumia a kanitha. Yes, macukanaga biũ biũ. Ona ũngĩtuĩra pastor wĩ hau rĩ, nĩ athiaga akera nginya mũtumia wake ndeto cia kanitha. Yes. Metoro. Nĩwona? Kama ena wa Mangi ũrĩa ndĩmuonire rĩ, gĩcunjĩ ndararuta wega. Ndararuta wega. Ũrĩa ndĩmuonire nĩ tena ihu, nĩwona? Nĩ macukanaga mũno mũno mũno. Na akorwo kwĩ andũ mecukwo amwe. Nĩ ahunjia amwe, no ti othe, no amwe. Arĩa njũĩ nĩ macukanaga. Ũrenda kuga atĩa? Ũyũ. Ambĩtio nĩ ũyũ. Ũrenda kuga atĩa? Ũyũ ona nĩ Niĩ Ngũgĩ ndirĩ ndacuka mũndũ. Ndĩmetaga handũ hamwe tũkaranĩria. Nĩ ndĩragũcuka. Nĩ tũrĩ twacuka mũndũ nawe? Akĩnjĩria amangĩrutithia kĩrĩa Ũrĩ ihue form two Ndũtige mwarĩ. we, ndũtige. Ine ĩndũkuona. Mũcene mata gĩthũkũ. Nĩ gĩthima gĩtherũka njukũ ũyũ. Njũrie atĩrĩrĩ, mũhunjia rĩ, wambĩrĩirie acting rĩ? Acting ndanjirie gatene. Ndanjirie ndĩ class 8. Wega. Ndanjia ndĩ class 8. Hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo wĩ gĩcagi-inĩ kũ? Hĩndĩ ĩyo rĩ, ndauma Warubaga. Warubaga nĩ kũ? Ĩ Moro. Kĩra gũkũ andũ a kĩgu. Kamwangi, nona ĩ hakuhĩ na Kamwangi. Ũrĩa igua hunyũkĩte ta bunda cia Warubaga. Nĩ na kũu ũguo. Ngĩka transfer ya cukuru ngĩũka na gũkũ. Ndoka na gũkũ rĩ, kĩũndũ kĩu nĩ kĩangenagia mũno kĩa acting. Tondũ nĩ ndendete gũthikĩrĩria ũhoro wa marendio mũno. Ngauga ona niĩ rĩmwe rĩ, nĩ ngenda kũhana ta andũ acio. No itambĩtie gũthaka rĩ, ndecirĩtie no nyine. Na ngĩona mũndũ wa kũndĩhĩra handũ ga studio ngĩthiĩ. Ndathiĩ ndaina rĩ, rwĩmbo rũu ngĩtwarĩra mami witũ. Ĩ tũgĩthikĩrĩrie hamwe. Mami witũ ka mami wanyu? Mami witũ. Nyina. Nyina. Ũkũiguĩte ũ? Mami witũ. Mami witũ. Ndaigua maruta Data ya mami witũ rĩ. Data ya mami witũ anjũririe atĩrĩrĩ, wĩna rũngĩ? Mũndũ mũgĩ ndarĩ meherero. Atĩ akũririe atĩa? Wĩna rũngĩ? Ũguo nĩ gũkwĩra hatirĩ ũndũ ũrauga. Ngĩtige mũciari. No njiguaga nĩ wa kũhikwo nake ngwĩciria. Waiguĩte. Nĩguo iguaga. Rĩu rĩ, ngĩtiga ũhoro ũcio ngĩona my friend athakaga, akĩanjia kũnyoni gũthaka na gathimũ. Ngĩthaka, rĩu ngĩona mami witũ nĩ arakena, nginya nĩ arekĩrĩra atumia a kĩama. Gũthaka, wambie gũthaka kĩ? Tũ video twakwa ndĩ nyika. Ngathaka, ngakora nĩ arekĩrĩra atumia a kĩama. Ũkai muone kamwana gakwa. Twacemania na mũtumia akanjĩra, we na nĩ ndĩrakuonire. No angĩ nĩ maugaga nĩ mũcene ndĩnaguo. Rĩu ũcio aranjiri mũcene rĩ, nĩ egũthoma. No ngahinga matũ, tondũ nĩ kĩũndũ ndĩnakĩo ngoro-inĩ. Ngĩũka ngĩrĩkia cukuru, tondũ nĩ ndambire ngĩtiga nĩ ũndũ wa cukuru. Ndarĩkia form 4 rĩ, ngĩambia gũthiĩ auditions. Ngĩthiĩ auditions cia kũndũ kũrĩa kwenda kũrathakwo. Kũrĩa kũrathakwo. Wĩna nĩ njũĩ ndũraigua rũgano rũrũ tũraigua nawe. Ndarũigua nawe. Okay. Nĩkĩo ngirĩte ũguo tũhe ũhoro. Ndathiĩ audition rĩ, nĩ ndĩ mũrata, arutaga wĩra radio ĩmwe. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hena audition irekwo rĩ, nĩ mũndũ Mathare, wethiĩ wone kana nĩ ũkuo, nĩ ũkuoywo. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na thimũ njega. Ndakinya Mathare rĩ, thimũ yakwa ĩkĩhora na ĩkĩrega gũcanja biũ. Harĩa tweranĩte tũcemanie hatiokirwo, mathire kũngĩ. Nona niĩ nĩ ndakorirwo wa kũinũka, na ndainũka rĩ, ngĩhũrĩra mũndũ ũcio thimũ ngĩmwĩra amukukunja audition. Akĩnjĩra mbona unanidanganya? Na ni wewe hukukunja. O nĩ mathire, no niĩ rĩ matinanyona, no niĩ nĩ thire no ti harĩa tũrerĩtwo. Aya, ndainũka rĩ, akĩnjĩra kuja kesho. Nona ndinekwo audition, kuja kesho tuone ni aje. Kĩũngai o ũguo rĩ, ndathiĩ rĩ, ndiekirwo audition. Ndaheirwo script. Ngĩrwo wewe niwe unacheza ukiwa main. Ukiwa? Main character. Kwĩna ũndũ ataraimũkania ciugo. Ndiũĩ kana Okay. Ĩno pokea yaku ĩrakĩringwo ũguo. Ĩgũthagwo haha ũguo. Ĩgũthagwo kũ? Haha ũguo. Yake agũthaga haha. Ũngĩenda ĩthiĩ kiria rĩ, no mũhaka ũmĩgũthĩre. Kana aga kũgwakue. Nĩ kwĩ ũtagũaga. Rĩu rĩ, ũgĩthiĩ. Ndathiĩ rĩ, nĩ ndambirie gũthaka. Ngĩkwo practice, practice, ngĩka. Ndeka rĩ, tũkĩambia gũthaka rĩu. Nĩ ndarĩ na thĩna. Tondũ mami witũ no hustler. Brother yakwa nĩ hustler. Gũkũ nĩ kuma Mathare, kuma Kiambu Road nginya Mathare. Rĩu ndathiaga magũrũ. Practice ndathiaga magũrũ, ndaumaga nyũmba thaa inya, ngauma tene. Ngathiĩ ngagera all shops, ngathiĩ Raunda. Tondũ nĩ ndarĩ na ciringi ikũmi rĩ, ngari ya kuma Raunda rĩ, nginya Huruma rĩ, nĩ ciringi ikũmi. Rĩu hau nĩho ndathiaga na kĩ? Na ngari. Mũrata ũmwe athakaga gĩbindi kĩnene Rĩmwe nĩ yandĩhagĩra ngari. Kanjĩra rĩu ciende miguu, acha nitakulipia Uber. Ehe. Te Uber. Ĩĩ, rĩmwe ĩĩ, ndarĩhagĩrwo rĩmwe Uber. Kana nĩ mwana ngambia ĩ. Ehe. Nona tondũ ona nĩ rĩa mbere rĩakwa kũhaica Uber hĩndĩ ĩyo. Ti kũhaica, nĩ kũhaimba. Kũhaimba. Eh. No ũndũ ũmwe tondũ kũhaica na kũhamba rĩ, Nĩ handũ ũroya magũrũ nĩ handũ ũroya magũrũ igũrũ. Nona Ngũgĩ? No ũndũ ũmwe. Tondũ ũroya magũrũ igũrũ ũkahaimba. Eh. Nona Eh. ngĩũka ngĩgĩthaka na gĩgĩthira no tũtiarĩhirwo. Ngĩenderea gũthaka na rĩu ciakwa tondũ rĩu kũrĩa nĩ ndakua ngoro, ndambire ngĩkua ngoro, ngĩona angĩkorwo nĩ tũrathiĩ tũgathaka na tũtirarĩhwo rĩ, koguo nĩguo gũkoragwo, reke thake ciakwa ndĩ nyika kũndũ itarĩtecekaga, kũndũ itarĩthiaga magũrũ, ndĩrĩthakagĩra o haha mũciĩ. Ũgathaka wĩ iki. Ngathaka ndĩ nyika, ndaigaga Hau? thimũ haha. Eh. Ndaigaga thimũ haha, ngoka ngaria ngaria, ngacoka ngathi ngarenga na ndiaeditagi, ndaigĩrĩra o ũguo. Ũkũigĩrĩra kũ? YouTube. Aha. Ĩkorwo nĩ andũ 13. Atĩ korwo nĩ andũ Na 13. nĩ aitũ, nĩ kazini ciakwa. Eh. Ĩĩ. Eh. No nĩ maheaga hinya makanjĩra unaenda mahali. Ooh, you are doing You are fine. doing good. No nĩ kũnjĩra, no kũnjĩra tu nyone ndĩ handũ, tondũ ona niĩ thaa ici ndaikara thĩ ndarora indo iria ndekaga rĩ, Eh. hatirĩ handũ ndathiaga. Ĩĩ. Hatirĩ No nĩ makũheire motisha. Nĩ maheaga mũtica. Eh. Mena mamitũ akanjĩra onawe nĩ ũgakinyĩrĩrwo rĩmwe. Ĩĩ. Mamitũ nĩ ciugo icio nĩ ndakuaga na ũritũ mũno. Eh. Onawe Ĩĩ. no ũgakinyĩrĩrwo Ehe. rĩmwe. Rĩu rĩ, ngĩũka rĩu nĩguo menyane na gatumia keho. Eh. Keho thaa 7 yakinya kanungaga thubu. Ĩĩ. Nĩ gũcekeha. Ehe. Ona nĩ ũndũ wa mahĩndĩ. Ĩĩ. Ndĩrerwo Ngũgĩ. Tiwe ndigwĩciria Ti gaka. Eh. Eh, gakĩona video yakwa handũ Eh. na gakĩmĩenda Eh. na gakĩ comment. Eh. Mũrata wakwa akĩnjĩra kuna ka kamama fulani na ninakaona akirigiti mahali Kiambu. Eh. Kari like video yako. Eh. Aingĩkorwo match no mũhaka amenye nũ ũcio. Eh. Ngĩũka ngĩmenya nĩ gaka. Getagwo atĩa? Getagwo Dada Sara. Ngũgĩ na ndũraigua, we na ndũraigua thaa ici hena kaũndũ garoka. Au, Ndigũcomment niĩ. Nĩ mũbangĩte mũno. Kũrĩ andũ. Rĩu rĩ, ũndũ ũcio araiki nĩ wakenire? Nĩ ndakenire, ĩ mũndũ mũnene. Arĩ mũndũ mũnene hĩndĩ ĩyo. Celeb. Ona ngĩcemania nake ndakĩinainaga. No ũndũ ũyũ ndakaire atĩrĩrĩ, ece gĩkuona warĩ celeb. Na no ndĩrararĩra. Nake mũhunjia gĩkuona warĩ celeb. Yeah. Celeb ũrararĩra? Na nĩ ndĩrararĩra. Kaĩ maica ma celeb mahana atĩa? Nĩ Jina kũhiũ. kubwa bila We pesa. kamatuĩkĩte celeb rĩ hĩndĩ ĩyo? Niĩ rĩ, atuĩka celeb 2021 kahora kahora rĩu no ndeka TikTok ngĩka ũguo ngĩmenyekana. Eh. Nĩ wona harĩa amenyekanĩire rĩ, ngĩgũthwo mũtwe. Njata yakwa ĩkĩamba ĩgĩthiĩ. Nũ wakũgũtha mũtwe? Nĩ nyamũ cia TikTok gũkĩheo cai wakwa. Eh. Nĩ mũndũ wĩtagwo Mwiti. Eh. Kuma hĩndĩ ĩyo ngĩambia gũtebeba ũguo. Cai ũcio waheanĩtwo warĩ wa kĩ? Nĩ maigaga kĩrĩa nĩ ndarĩte mbia ciene no ndiarĩte. Eh. Nĩ mbeca cia kĩ warĩte? Nĩ rĩrĩ, ũndũ akĩta gĩtũrĩa na cancer tũkĩmũcangithĩria. No Eh. niĩ ndahotire kũmũcangithĩria. Ĩĩ. Later on gũgĩtuĩka ndarĩ cancer. Eh. No niĩ ndioĩ, no maigaga nĩ ndabangĩte no ndioĩ. Eh. Nĩwona, so rĩu ũrĩa amũcangithĩria mbia rĩ, ti niĩ. Ĩĩ. So niĩ nĩ niĩ ndatakirwo. Ehe. Nĩwona. Ũkĩrora we nĩ ũrĩte mbeca? Gũtuĩka nĩ niĩ bangire kakareo Eh. atĩ mwĩraga athiĩ anyue jam ĩno ya mũgate ũkĩa atue atĩ mwana nĩ thakame na nĩguo ekaga no rĩu niĩ ndioĩ kana ti ma. Ehe. Arabu kwĩ handũ agũthaga haha igũrũ ũkaigua nĩ ta irima rĩho, ũkamũiguĩra tha piũ piũ piũ. Niĩ ngĩmũcangithĩria ngiri 144 hĩndĩ ĩyo na kwarĩ 2022. Ehe. Nĩwona ndamũcangithĩria rĩ, atũkĩinũka following day rĩ, nĩguo twahũrirwo thimũ nĩ relative tĩ mũndũ ũcio mũracangithĩirie rĩ, nĩ maheni ta ndarĩ cancer na nyine mbeca mũno. Rĩu rĩ, nĩ mũkũmwĩtia mbeca? Rĩu rĩ, ũhoro nĩho niĩ ndakĩambũrĩirwo rĩ, tũkĩra nĩ twĩke atĩa, nĩ tũcoke tũrore kana nĩ ma. Twacoka rĩ, agĩtwĩra nĩ ma ti mũrwaru. Nĩwona ndirĩ mũrwaru ĩ, endaga kũnji boost ĩ atĩ ndĩ mũharu. Ngĩma nĩ wahĩtĩria mũno kwanjia kũgweta cancer aba ũngĩagweta onakorwo nĩ ta mũkingo ĩ, tũkĩmenya nĩ ũmaramari ũrarĩ kĩ? Ũreka. Ũrarĩ kana kĩndũ kĩngĩ. Rĩu rĩ, nĩgũigire atĩrĩ, ngĩuga atĩ rĩu rĩ, no ũneire mbeca icio cokeria andũ. Ũkamenyeka nĩ maheni rĩ, brand yakwa nĩwe ĩgũthũka. Nĩwona? Akiuga atĩrĩrĩ, whether nĩ ndacokia mbia kana ndigũcokia rĩ, no ngwĩtwo con kĩ con money. Akiuga niĩ mbia ndigũcokia, no angĩkorwo nĩ mũkwenda ndĩmũhe kanyamũ kanini rĩ, mũkĩhũrwo mũkorwo nĩ mũrĩte rĩ, hatirĩ na thĩ Hatirĩ na thĩna. thĩna. Ii. Ũguo nĩguo. Rĩu Nĩ ũkũheo kĩndũ. Rĩu maũndũ magĩgĩthiĩ ũguo, ũkĩũrũra nginya rĩu ũguo. Ũkĩrumio brand yaku ĩgĩcoka thĩ. Brand yakwa hau niho yacokeire thĩ. No nĩ njuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndohĩgĩte ta thaa ici rĩ, ndingĩire mbeca icio. Ingĩaingĩrire live njĩre andũ atĩrĩrĩ, ũguo kũrarĩ tiguo kũhana. Nĩwona, na mũndũ ũyũ rĩ, nĩ arega na mbeca. No ngoma kwĩragia rĩrĩa wĩ mũharu mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndaharĩte biũ. Rĩu rĩrĩa ndakirwo tũgaĩrwo mbia tũkora andũ ta mũgwanja rĩ, nĩ ũkuona rĩu wĩ ta mũndũ ũguo ndũngĩkĩrega. Na nĩ kũgaĩrwo gĩkabaũ gaku. Nĩ ndagaĩirwo ngũgĩ. Hey. Kabeca kegega we, ngũraga TV. Nĩwona? Rĩu ithe tiguo ikarĩte a 2 weeks rĩ, niĩ ngĩhũrwo andũ nĩ andũ thimũ ũtukũ. Kũratuĩka atĩ wĩ con money. Kĩma nĩkĩ ndeka niĩ? Rĩu niĩ cũrĩa nĩ ciriganĩire. Hewe, niĩ ndakorire cai ũheanĩtwo for a whole week. Cai wakwa ũkĩheanwo TikTok. Atĩ rũrĩte mbeca gwĩtuĩka nĩ ngũthagwo nginya kwa DCI. Niĩ ngũgĩ nĩ njuga atĩrĩrĩ, Ngai ahũthĩrire kanya kau anjokie gwake. Tondũ nĩ ndorĩ, tondũ nĩ ĩna mbeca. Ĩtwa rĩ, ĩroka na mbeca. Na nĩ ndagĩthũkũma gũkũ. Niĩ nginya ndiathiaga kanitha. Nĩwaigua? Ndathiaga nginya mũgithi. Ndigũkiuga nĩ ndakĩnyua. Na nĩ wakĩnyua njohi ĩndĩ. Ndanyua njohi. No, nĩ ndagĩkundaga. No ti kũnyua gũkunda. No gũkunda no ti kũnyua. Wona? Rĩu rĩ, ahanĩte ta ndora. Eh. Gĩkĩ kĩrĩa rĩrĩa kĩangũthire rĩ, handũ ha kũnyua njohi mũno kana bangi, kana no ndirĩ ndanyua bangi tondũ wa mwĩroreri. Handũ ha kũingĩra into drugs nĩ tondũ nĩ stress rĩ, nĩkĩo andũ gakaĩ tũrĩ handũ ha kũingĩra into drugs rĩ, nĩ atĩ nine stress rĩ, o kũhũrwo wiki ng'ima ti ũndũ mũhũthũ. Kĩroko, hwaĩ-inĩ, ranji, kĩrĩa every time, na ti mũndũ ũmwe rĩu nĩ TikTok ng'ima. Ũndũ ũtanjũĩ nginya kabira rĩ, ciamenyeire hau. Nĩwona? Makĩmenya gĩtoi gĩkĩ nĩ mũkora. Makĩmenya gĩtoi atĩ ndĩ con woman, ndabanga mabu aingĩ rĩ moĩ ndĩ mũtumia hĩndĩ ĩyo. Nona nĩ kabira matiũĩ comedy ciakwa. Kuna kamama kakitamba kamchawi ka con man. Kiro hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ handũ hathiĩ Ndũingĩte into depression. Nene mũno ngũgĩ. Ndehingagĩra nyũmba, ndiendaga kũigua inegene na ndiarĩaga ona kĩ. Rĩu andũ ha gũthiĩ into kĩrĩa rĩ, into drugs and depression rĩ, aianjokiri kĩrĩma. Ndatũraga niĩ hoyaga kĩrĩma. Tondũ nĩ kũritũhire, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ngwĩka atĩa? Nĩwona no gũkaĩra ũ? O rĩrĩa apostles kĩrĩa rĩ, na scandal rĩ, andũ mambaga gũkweherera. Rĩu niĩ ndiarĩ na mũndũ warĩ hakuhĩ. Arĩa ndehokete rĩ, mathiaga kũnjambia kwĩ aini. Nĩwona? Rĩu niĩ mangĩcamba ngũgĩ, niĩ kũrĩa ndorire rĩ, nĩ kĩrĩma, ndathiaga kũhoya daily. Tondũ kũu rĩ, ndaigua kwĩna thayũ, o ndiĩ gũka andũ a TikTok rĩ, megũtharĩkĩra thaa cigana. Nĩwona? No o moke gwakwa matharĩkĩre, rĩu ndatũraga kĩrĩa kĩrĩma hoyaga. So ũndũ ũcio nĩ wanjũkirie kwĩ Ngai mũno na ngĩamba ngiuma social media for one month. Rĩu hau nĩho ndatebeteire kuma one month nĩho ndakorire maũndũ nĩ mathire na mbere. Eka content andũ makanuma ta bunda. Thutha wa mweri ũmwe? Ĩni. Ndaco afu ndĩ ndahũrwo thimũ nĩ aini fulani. Atĩ amba ume TikTok ũhorere kĩ kĩ nĩwona. No akuithirio mũrigo ũtarĩ wakwa. Nĩwona nĩkĩo kuma hĩndĩ ĩyo gũteithia ndigateithio nao. Niĩ thikũ ici nditeithanagia ngũgĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ na depression ĩyo, ngĩũka ũndũ ũkĩngora, ngĩhatwo indo ciothe cia nyũmba. Nũ ũkũhata indo cia nyũmba? Nĩ gũtahwo? Mũtumia ũngĩ warĩ nake story-inĩ ĩno rĩ, ndamũĩkĩra ngoro akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we ndũkamake ĩ, ĩngwethera kĩra ũborithi in case ũngĩnyitwo rĩ, nĩ egũka atĩ nĩ gũtetera. Ũyũ nake nĩ mũkoni woman. Nĩwona? Ndamwĩrire mũrata ndioĩ ũguo. Ũcio nĩwe ahũthĩkire kũnjokia thĩ. Rĩu anjĩraga atĩrĩrĩ, kaĩ nĩ gũthũkire. Ndiĩ kana mabangaga na mũborithi ũcio. Kĩro makahenia atĩ wathitangwo kwa design andũ mũgwanja na nĩ marenda mbia atĩ cira ũthire. Ũgwĩka atĩa ndũrĩ mbeca? Nĩ kũnyita TV ũkendia, kũnyita fridge ũkendia. Yani nĩguo agũkonire? Nĩguo angonire. Na indo ici rĩ, aranjĩra atĩ reke ngwethere customer. Ithe indo ici ti customer aretha aretha agetha mbia akanengera mũndũ mbia agacitwara gwake. Oka gwaku akona kĩrĩa gĩkuo. Ĩni akona ithuĩ ũgũrĩte ngiri 40. Akoya rĩu rĩu ĩno rĩ, one second rĩ, no mũneire 7. Na nĩ smart TV. Na mũborithi nĩarenda mbeca. Nĩarenda mbeca. Ehe. Rĩu niĩ ndaigua akanja atĩrĩ, endia tu ma Ngai nĩegũkũhe ingĩ. Nganyita ngĩendia. Oya fridge. Ĩĩ. Agetha o mũndũ ciothe acihũrire gwake ũmwe na mbeca. Akĩrĩa. Fridge wendire mbeca cigana? Kai. Ndendagia ndamenyita ũguo ndamumagaria ngacoka nyũmba kũrĩra. Ngai wanjĩka atĩa? Ĩkota getha na mwana ũciarĩire. Agathira fridge na agathira mbeca. Athire na fridge nginya kapeti thaburia gũtirĩ kĩndũ. Yaani agũkuire nginya yaani ũthikĩrĩrie nĩwe mũgũri fridge na ũgacoka ũkamũnengera mbeca icio atwarĩre mũborithi ũrĩa. So mbia rĩ to cima ciake cigacoka kũrĩ ũ? O kũrĩ we. Nĩwona. Koguo nĩ free ta kũmũhe. Nĩ ta kũmũhe ndamũhe indo irĩkũ? Ici ndendirie ngĩendia nginya ndubi. Na nowe mũgũri. Coka ngĩmuona ahũrire ngakĩriganĩrwo akĩhũra mbica. Akĩona indo Ndubi ciake. ti yakwa ĩno. Twahĩtanĩirie hau. Na nĩoĩ. Nĩoĩ ona nahoya Ngai ya Ta mwĩre kaũndũ harĩa mũtumia ũcio. Kũhoya ta wa mũhu ũguo erega kũhoya. We mũtumia ũyũ ũthiĩ ũcemanie na nduthi ĩkũgũthe. Nĩ anduraga Mũhu mũhu arahoete ũru mũno aigĩte mwathani ngĩkora aigĩte barosi agwĩte na nduthi mwathani akahenjeka njigue mocarĩ. Ngoro yakwa nĩ ĩgakena. Mũtumia ũcio nĩkire kũgũrũ nĩ ngakena. Mũtumia ũcio nĩ nĩanjokirie thĩ mũno no kakandara atĩrĩrĩ rĩu rĩ ũraikara kĩrĩa rĩ bedsitter ya 11,000 rĩ na nĩwacoka thĩ rĩ etha gacigo ka mabati rĩ ũikarage kũ ũikarage kuo ũguo atũmĩtwo nĩ Ngai anyarire kũrĩ akĩrata matũmwo nĩ Ngai makũnyarire na nĩ mũtumia mũgima ena mwana ena ciana igĩrĩ nĩwona ona ũmũthĩ ũyũ nĩanduraga mũno no nyende Ngai akandĩhĩria hĩndĩ ĩmwe. Nĩ igua ũrakarĩtie mũno. Mũno njiguaga nĩ ngwendete ũcio nginya Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo wathũkire reputation yaku yathũkire. Rĩtwa rĩgĩthũka brand ĩgĩcoka. Ũkĩendia indo ciothe. Ngĩendia indo ciothe atũraga kwene. Kwao kwa Esi? Ĩhĩ Esi tũtikũmenyana tũtioaine hĩndĩ ĩyo. Kwĩ mũirĩtu wetagwo kĩrĩa Cirũrita. Nĩkuo ndathiaga gũkoma gwake. Mwakomaga nake? Tondũ aka ngathi ndĩ ndambia. Makomaga nake. Ndakoma ũrĩrĩ ũrĩrĩ kĩrĩa wake. Nĩwona rĩu nĩkuo ndakomaga kũu akahe gĩa kũrĩa gĩa kũnyua. Rĩu rĩ ũrĩa ũrathũkũmaga rĩ rĩtwa nĩ rĩathũka kambuni ciothe ikĩamba gwĩka atĩa kwĩyeheria. YouTube no ndĩgĩcokete tondũ nĩ mweri itapostĩte. Rĩu niĩ ndirĩ na source of income njikarĩte ũguo. Na ndũngĩhũra thimũ kĩrĩa gĩcagi ũmetie he. Mareterwo matũmĩre ngũgĩ. Nĩwona. Rĩu niĩ tiga nĩ nĩ sister yakwa ũgwĩtwo Abi nĩwe nĩwe ndacemanirie na Abi. Ndamwĩra he igana. Rĩmwe nginya token nĩ cingĩathirire ũguo ndirĩ gĩbaũ gĩa kũrĩha token. Nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ ndarĩrire mũno atigarĩte o kamũcere kani gũtirĩ maguta gũtirĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩ. Atherũkirie kamũcere kau ngĩruga. Ngĩcoka nĩ kũrita rĩ mũtumia ũyũ nĩ ta mũrogi rĩ ndiũĩ kana nĩwe ũranikoni rĩ ndamenya thutha-inĩ rĩ ngamũtũmĩra mbica. Nĩ kamũcere ndĩrarĩ kĩndũ kĩngĩ. Woi ndũkamake. Akanjikĩria 50. Agũikĩria 50? Ĩĩ nĩ akĩruta iria ngũkĩmũnete rĩu akanjikĩria. Hĩndĩ ĩyo nĩndateseka mũno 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 mũno. Na ũndũ ũcio nĩ ũnduraga nginya thaa ici. Ah, pole sana. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, we nawe mũhunjia rĩu rĩ, mwanake rĩu hĩndĩ ĩyo ũratungana nake e igũrũ, e igũrũ ũyũ. Nĩ wacokerera comedy yaku hĩndĩ ĩyo? Nĩ ndacokerera. Ũrapost ũkaigua nĩ warumwo. Hera hau ngui ĩno. Nĩkĩo ara, it is not fun. Nĩkĩo ũratweruta makuba mau ũthiĩ ũkaiye andũ. Nĩ warumwo biũ? Nĩ ndarumwo biũ. Njugaga nĩ, nĩwona hau nginyĩte thaa ici nĩ Ngai. Na mũndũ ugaga atĩ Ngai ndekaga nĩ ahĩtagia mũno. To Ngai Ngai acokire aranjũkĩria rĩngĩ kuma harĩa ndarĩ. Arakũhe hĩndĩ ĩngĩ. Arahe another chance. Nĩkĩo wonaga niĩ ndikoragwo na itherũ na wĩra ũyũ. Tondũ nĩ chance ĩngĩ Ngai aheire. Ngai arehire kĩũndũ ũguo ngĩkora nĩ ndacokereria. Na thaa ici nĩ thiĩte wega mũno nĩ ũndũ wa Ngai. Good, rĩu mũhunjia rĩu nĩwona dada Sara. Nĩ Mũgwethana atĩa? Twambia kwaria TikTok. Hĩndĩ ĩyo ndĩrarutĩra wĩra Kiambu. Anjĩra. No nĩwamenya nĩ dada. Nĩ ndĩramenya nĩ dada. No ndwamenyaga nĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Aca nĩ ndamenyaga nĩ tondũ nĩ ndathuthuririe haraka mũno. Atĩ akana mwena ũrĩkũ? Ndiga atĩ ndamenyaga wĩ mũthuri. Ngĩmenya nĩ kamwana gathakaga ta gatumi. Rĩu rĩ, tũkĩaria na thimũ, tũkĩrana nĩ tũcemanie. Nake? Nake. Tũkĩrana tũgũcemania kũ handũ hetagwo Thĩndĩgua, tũcutĩre kũu. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrona igũtha. Arĩa na igũtha. Twacemania nĩ ndainainaga nĩ gũcemania rĩu. Na mũndũ ũyũ mũnene ũguo? Mũndũ mũnene ũũ. Ona ndambĩte kwĩhitha. Ũyũ? Ndambĩte kwĩhitha thutha wa kĩrori nĩguo nyone ngari ĩrĩa ĩgũka nayo. Okire na ngari ĩrĩkũ? Nĩ okire ona ngari we. Okire na ngari ĩrĩkũ? Yarĩ V8. Matatũ bunda. Na ndakombire 50 matatũ. Ngĩona kamwana gacuka kena gĩbeti. Ngĩmwĩra nimekuona. Tũgĩthiĩ. Twakinya site-inĩ rĩ, tũtiacutire. Na nĩ ndarigirwo mũno gĩtũmi gĩa kwaga gũcuti. Na ekũnjĩrĩte tũroka gwĩka atĩa? Gũcuti. Gũcuti. Tũgĩkinya, akĩrora akĩrora, akĩnjĩra ka tũbange mũthenya ũngĩ tũgacuti. Nĩkĩ? Nĩ ndeyũririe mũno ciugo. Nĩ igũtha rĩrĩ. Nĩ ũhoro. Oh, warĩ into depression. To that extent, to that ndĩra act nĩkĩ na ngũ act ni post andũ mage kuona. Nona. Rĩu rĩ, ngĩmwĩra hatirĩ na thĩ na thĩna, no niĩ ndeciririe atĩrĩrĩ, ĩtahũthia ĩtagwo ĩ nĩ niahũthia kana nĩkĩ, tondũ thutha-inĩ ũcio rĩ, nĩokire niĩ akĩnjĩra ũguo na ngĩigua nĩ ca, no nĩ ndaikarire ngĩũria ĩta mũndũ ũcio nĩ kũhũthia hũthia ona tũtingĩhota gũthaka nake. Haya, tũkĩambia kwari na tũgĩbangana rĩngĩ rĩu tũcuti, tũkĩambia gũcuti, no haha harakati cia gũcuti rĩ, no ndĩrarumwo nĩ andũ. Marakũruma nĩkĩ? No ndiamwĩrire. Tondũ nĩ ũracemania na andũ arĩa mũraikaranagia nao, arĩa mũratindanagia nao, mwaikara thĩ magakwĩra atĩrĩrĩ, we ngĩ toka hapa. Kamwana kau mũrathaka nako nĩ kangĩ? Ĩĩ. Makanjĩra Nĩ karĩkũ kau hĩndĩ ĩyo? Ĩ gaka karĩa gaikaire haha. Kaĩ we nĩ ũkuona rũkũngũ ĩ? Ndiamwĩrire. Ona nĩ thaa ici aramenya ũguo. Thaa ici nĩ hĩndĩ ũrahingũka ngoro? Ndirĩ ndamwĩra. Ngĩmwĩra makanjĩra atĩrĩrĩ, rĩu we nĩ wakunũrwo. We nĩ wakunũrwo. Ona nĩ ũkunũragwo, ti atĩ nĩ wakunũrwo, we nĩ ũkunũragwo. Nũ ũragũkunũra? Ĩ gaka. Karĩa gakunũri? Nake Ngũgĩ. Ngageria kũmoria atĩrĩrĩ, nĩ arĩa kũhoya. Nĩ mũrĩ mwarara gwake agakwĩra garũrũka. Koguo niĩ ndũkanjĩre ciugo ici irĩkũ ici ũranjĩra. No niĩ tondũ nĩ manjĩrire ũguo rĩ, na ũtarĩ wakorwo hakuhĩ na mũndũ rĩ, ndũkanarie ndeto ciake. Tondũ kwaria ma ona niĩ rĩ, ndingĩahotire kũmũjanja haraka ũguo, tondũ tũtirĩ twarutanithia wĩra nake. No hĩndĩ ĩrĩa twambiri kũrutanithia nake wĩra rĩ, ngĩmenya akoragwo wa Njũgũna tũgĩthaka. Mũhunjia. Wewe, ũmũthĩ ndũkanjĩre ũndũ we. Ũmũthĩ nĩ Wewe, ndũkanjĩre ũndũ. Ũmũthĩ nĩ wa- Shindwa pepo mbaya, fire, muko wangapi? Kwenda wewe. No nĩ wa werũ. Rĩu ũguo tuoka tuoke wa werũ. We kũringana nawe ngũrie kĩũria tondũ wĩ haha anacuka gatuĩka nĩ ngĩ rĩ, na agatuĩka atĩ nĩ akunũranaga mbuti rĩ, we matukũ mũikarĩte be sincere na ndũgatũhenie, ndũkahenanie. Nĩguo kana tiguo we kũringana na matukũ mũikarĩte nake? Nĩ ndakũhoya kĩndũ. Mau nĩ maheni. Rĩu ona tiga, rĩu ona tiga, reke ngwĩre Ngũgĩ, reke ngwĩre Ngũgĩ. Ndĩrenda kuona ndĩkĩrĩ. Akĩnyua ngamwĩra garũrũka. Ngũgĩ, reke ngwĩre. Tondũ twanekora handũ ũtukũ, twanekora nyũmba ĩmwe tũrĩ erĩ, no ona kũnguhĩrĩria ũguo atĩ tũikaranie. Wa nĩkĩ ndĩretha? Ndarĩ. We nĩ akunũragwo ũyũ? Nanga nĩ kĩmama. Ciheane igue. Nanga atwĩrire tondũ wa rĩrĩ Ngũgĩ. Tondũ we atindaga, we ũyũ atindaga na hiki. Ũyũ atindaga na hiki. Na ũngĩ ona twĩ cuti-inĩ atindaga na hiki. Koguo tuma haha rĩrĩ, kwĩrwo ndĩngĩ, nĩ ndĩrambire gũkunũrwo, nĩ ndĩraingĩrire kanitha kangĩ. Rĩu koguo nĩ ndambire ngĩaga arata ona niĩ. Itũra ritũ. Ndũkamakunũre. Ndikamakunũre. Ona atumia rĩ, nĩ marakania ciana ciao. Na mũtigacere nake. Ti mwega. Kamũndũ kau marathaka nako rĩ, nĩ njiguaga ndeto ciako. No niĩ ngĩhinga. No rĩrĩ, tũke twambe tũrie dada atĩrĩrĩ, ndeto cia we wĩ gay cioimire kũ? I think andũ makoragwo mahana atĩrĩrĩ, ũngĩkĩra nguo cia mũtumia rĩ, automatically nĩ wekĩra nguo cia mũtumia nĩ wacenjia, automatically nĩ watuĩka gay. Ũguo andũ makoragwo nĩ moĩ ũguo, wekĩra nguo cia mũtumia nĩ watuĩka mũtumia, nĩwona? Rĩu ũngĩonwo nĩ wekĩra nguo cia mũtumia, Matira understand nĩ acting. Matira understand atĩrĩrĩ, wĩkagĩra thaa ici ndĩ haha kana ndoka na ici nguo, Aca. Nĩwona nĩ gũcenjia ndeka atĩa? Macenjia. Rĩu andũ makoragwo na mentality ĩyo, nĩ ũkĩgu wa mũthemba. Nĩ Atĩ to mũndũ ũkĩgu. nĩ ekĩra nguo cia mũtumia, automatic nĩ atuĩka gay. Nĩwona? Na nĩ makiuga atĩ anga angĩkorwo ndĩ mũthaka, no kana rĩu nĩ ndĩ handsome. Nĩguo makwĩraga. Nĩ mahenagia. Nĩguo makwĩraga. Mahenagia. Rĩu So nĩwona, ehe. rĩu ũngĩkĩra nguo ici nĩ mamenyaga we nĩ watuĩka gay. Ehe. Rĩu rĩ, maica maku nĩ mambia kũnyitana. Maica mambia Nĩ ũndũ wa kũnyitana na dada Sara. Nĩ kũnyitana nake. Eh. Na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, cousin yakwa akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra kamũndũ kau mũranyitanire nako rĩ, nĩ kega mũno na nĩ mũgũthiĩ kũraihu. Koguo ngiuga atĩrĩrĩ, reke nyambe hinge matũ, to mũhaka tũcere nawe Ngũgĩ, to mũhaka tũcere nawe atĩ nĩguo atĩ atĩ to mũhaka, it is not must. Koguo angĩkorwo niĩ nyendete kũ act rĩ, ndũkĩreke thiĩ industry ya gũthaka. Angĩkorwo we ũtwarithagia nduthi rĩ, tigana na niĩ. No anyita ngĩmera no sawa, kama okorwo ndĩ niĩ ona niĩ rĩ, ndĩyo tũgĩũka, tondũ video citionagwo, naigua nĩ gacuhĩtie, citionagwo. Koguo nacio cionagwo, anga cionagwo nĩ andũ 100. Nĩ maheragia nawe. Nĩ makinyaga 400 tũkĩongerera, nĩ makinyaga 400. Hĩndĩ ĩrĩa kũrokire kũrahingũka rĩ, rĩu nĩo maroka kũnjaria, makanjĩra atĩrĩrĩ, narĩ korwo twanjanĩirie nawe hĩndĩ ĩyo wathire kũu tũthianie hamwe. Aciari arĩa maugaga ona niĩ nĩ ndĩragarũrwo rĩ, marandehera ciana ciao. Atĩ Ũmeke atĩa? Tũingĩrĩrie kũu gwa dada Sara mathake. Magakunũrwo. Ndagĩtigire Hena ndigana tondũ hena mũtumia ndĩroririe ũguo. Ĩĩ, arandehire kamwana gake atĩ onako rĩ, kaingĩrie. Ndĩramũria atĩ agakomwo nake. Tondũ nĩguo akwĩrĩte mbere. Ĩĩ, akiugĩte ũguo, ndanjĩrire niĩ, no nĩ nderirwo nĩ auga agakomwo nake. Ndamũria ũguo, ngũmũtwara agakomwo nake, ngĩmwĩra aca, niĩ ndikũmũtwara. Koguo nĩ ndagereire onani. Society nĩ njanjaga andũ kũringana na Mũno, matabatiĩ kũnjanjwo. Mũno. Tondũ ũguo oka rĩ, na ndoke wa werũ, na tũikaraga nake ta wa werũ. Koguo niĩ I can prove that he is not a gay. Yeah. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, we wanerwo wĩ gay we? Ĩni, ĩni, nona ndutaga wĩra wa beauty, na mũndũ anyona tũrathaka na Wanjũgũna rĩ, nĩ eciragia ona niĩ ndĩ gay. Ti gwĩciria na niĩ ũrĩa meciragĩria, no anyita ũrĩa meciragĩria. Anga nĩ ngũkĩgeria ngũgĩ ngĩkĩigua makĩigua ngĩkĩigĩrĩirwo mũno. Nona We ndeto nĩ cia we, anga we wahĩtũkanĩra ithi njũru njũru njũru. Makona atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũyũ nĩ mũrata wa dada Sara rĩ, onake rĩ, ũrĩa twĩciragĩria dada Sara rĩ, onake ahana ũguo. Matikiugaga. Koguo nĩ ũkoragwo ũkĩũrio. Nginya gacaru nĩ lesbian. Gacaru. Matakanji. Nĩ ũkoragwo ũkĩũrio. Ũkĩ mũndũ gĩũkĩte hau ũgĩthambie moko, gĩkambia gũkũhuti moko ũguo, ona ndikĩgunagwo nĩ arĩa tũrutaga nao wĩra. Rĩu we nĩ ũtũngana na andũ megũkũ approach? Yes. Marenda. Rĩu ũkamenya. We wanenda gũkunũrwo. Nĩkĩ? Ĩhĩ, ũgekora kwĩna andũ mareciria wĩ mwena ũcio, magoka gũgwetha. Magoka kũnjetha biũ. Ngamorĩra nĩ aingĩ mũno, niĩ ndigũkũhitha. Tondũ mareciria wĩ wa mwena ũcio. Yes, makĩnyonire na gatumia karĩa meciragĩria, koguo no mareciria haha rĩ, nĩ hothe hothe, magakora ti ũguo, tondũ ona niĩ rĩu ũngĩũka hau nĩ ngũkũrĩra ũru mũno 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 mũno. Are you dating? Ĩyo nĩ kĩmaramari. Tiga kuga ũguo. Yeah, I am dating a female. I am dating a female. Ndĩna, no ti harĩa, No nĩ kwanjia. Nĩ amenye ndũrĩ serious, nĩ wega. Ndirĩ uge. Siko serious, ndirĩ serious. Ngai, nĩ warũga gaceri. Mũthĩ ngũhe. Kĩ? Irio. Irio cia ũndũire. Ũmũthĩ ndikũheo irio. Rĩu character ya rũrĩ ya pastor yokire kũ? Mwambĩrĩria gũthaka? Nĩ rĩrĩ, twarĩ na gĩbindi kĩrĩa twekaga ya ngwatanĩro, tũkiuga atĩrĩrĩ, no ũngĩtuĩka pastor. So ũyũ in fact ĩmuona rĩ, athakaga ta mũndagĩtarĩ, nĩ ageretie nyamũ nyingĩ. Ona nĩ anjokeria ngatho mũno, nĩ erũgamĩtie. Nĩ athaka nyamũ nyingĩ, e wocimani, eke ndagĩtarĩ. Tiga kwĩgana. Tiga kwĩgana mũno. Athakĩte ndagĩtarĩ. Weterere ngũgane. Ngĩmwĩra rĩu tũgerie kĩ pastor. Rĩu ageria rĩ, nĩguo yokire wega biũ. Pastor ĩkiumĩra wega, ehe. No nĩ kĩmaramari. Nĩ pastor kĩmaramari. Character ĩyo yaku ya pastor nĩ kũrehagĩra mbara? Mũno, ĩni, kwehererwo, kũrumwo, ona mũndũ arakũgeithagia. I have a evangelist angeithagia na gĩtĩo mũno thikũ icio, na anyona ekaga ũguo, ngari ĩkambata ũguo, ndangĩenda kũmũ, tondũ nĩ tũrerana ma. Ũguo nĩguo nguaga. Tondũ nĩ tũra Society nĩ ĩrakũjudge. Nĩ tũrera andũ ũrĩa evangelist mekaga, tũrera andũ ũrĩa mapasta mekaga, na ndirakaragĩrwo nĩ mũndũ atarĩ pastor, ndakaragĩrwo nĩ mapasta tondũ nĩ tũramanĩka, tũraria ma. No na the society kau shamba kau. Nĩ kau shamba. Na nĩ kaũndũ karĩkũ karĩ kĩ mwĩkaga mapasta nĩgetha marakario nĩ inyuĩ? Niĩ ona ndiũĩ, tondũ rĩu rĩ, niĩ tiga nĩ ya kũnyiha rĩ, matikona ũru nani mapasta maingĩ. Tiga nĩyo ya Tiga nĩyo ya kũnyiha. Kũnyiha, atĩ nĩ dadmin pastor nĩ anyiha. Kaĩ pastor atangĩnyiha? Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ũraiga nĩ kũnyiha kũrĩkũ? Atĩ ũraiga ũkiuga atĩ nĩ anyiha rĩ, ũguo nĩ kuga atĩa? Ngĩmba ti othe anene. Na Angĩkorwo wĩ mũnene rĩ, no ti kĩga kĩnini, nĩ kũnyiha, nĩ humble, no ti Yeah, I am nĩ humble. wanyiha. Ona so ona wa mbere pastor ũyũ nĩ mwaganu ona meciria, tondũ rĩu angĩgathiĩ kũu angĩkamũruta nguo nene mũnini rĩ, nĩkĩo ĩkaga Amenyera. kĩra-inĩ ũnini-inĩ wa ũyũ. Koguo nĩye mwaganu. Nĩwona? Ti ithuĩ. So ye the nĩye mwaganu. mentality atĩ nĩwe nĩ wathaka wĩ ta pastor, nĩ wagwa kanitha rĩ, ĩko ĩhana ũguo. We nĩ ũkoragwo wĩ mũhonoku? Mũno mũno mũno, ndĩ mũhonoku. We nĩ ũkoragwo wĩ mũhonoku? Mũno biũ. I am born again. Ona wĩ mũnyihu? Biũ. Kũnyiha rĩ, gũtingĩtũma, nĩ andũ aingĩ mũno manyihĩte na nĩ ahonoku, ona acio ũrauga maratũhũra nĩ aingĩ mũno. So nĩwona, no tiga atĩrĩ, akorwo ĩ kĩndũ iritũ mũno na mũndũ wĩhũra njoni rĩ, nĩ industry ĩno ya kũ-act. Nĩwona tene rĩ, ndathoma kanitha witũ wa nguo ici ũũ njĩkagĩra rĩ, nĩguo mama mekagĩra. Nĩwona, na my dad is a pastor there, ũguo rĩ, kanitha nĩ monaga atĩrĩrĩ, ndambirie kĩrĩa mbara tene mũno. Nĩwona, nĩ monaga atĩrĩrĩ, ũrathũkia mbica ya kanitha, ũrekĩra nguo ici, ũgacoka ũgathiĩ ũka comedy na wĩ mũthuri. Nĩwona, so mona atĩrĩrĩ, nĩ ũratũthũkĩria rĩtwa, na makahunjagia na niĩ biũ nginya kanitha ngatemwo biũ. Na nĩ pastor mamu wanyu, baba wanyu ũrahunjia? Aca, akahunjagia Gatanga na thoma ya Kiambu, makandema biũ biũ biũ. Mekuga atĩa? He, nĩ ndatemagwo atĩ andũ nĩ maragũire mareka maũndũ ma thĩ, nĩ mamenya atĩ kũ act nĩ wagwa, na ngatemwo na nĩ biabu o ndĩ njuĩrĩ nene mũno rĩ, nĩ nyenja gũkũ mĩena-inĩ, maigaga nĩ ndĩrehia. Na hĩndĩ ĩmwe nĩndarakarire mũno, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ marahunji naniĩ ũguo. The following Sunday ndahoire ũira, ya ndĩna ũira. Kanitha-inĩ? Yes, ngĩrũgama hĩndĩ ĩyo ndĩ wa ndithiaga na nguo ici kanitha icio cia kũ-act, ngĩama ngĩmera atĩrĩrĩ, nĩ mũhĩtagia mũno nĩ kũhunjia naniĩ, nĩ pastor ndĩrera ũguo, nĩ ũhĩtagia mũno kũhunjia. Kĩmwĩra pastor, we nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na njĩra ĩtarĩ Nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na njĩra njũru kũhunjia naniĩ, nĩ ũrĩa ndĩrekĩra kĩrĩa ĩtagwo atĩa, ragendi. Na nĩ ndĩrenjwo ũrĩa kĩrĩa mũtenjagwo. Nĩmera a mbere ndingĩkĩra mũbuto ũrĩa we ũngĩkĩra, to wĩ mũthuri, niĩ ndĩ mwanake. Wĩ harĩa mbere kanitha-inĩ? Ĩni. Na microphone? Na microphone ngũgĩ. Ũraria Gĩkũyũ? Ĩni. Nĩ ũratondoira? Ndiratondoira, nĩ kũrakara, hĩndĩ ĩyo ndakarĩte ta hiti. Marakara nĩguo ekaga atĩ mũno. Ngĩma nĩ mũhĩtagia mũno. Kanitha ũgĩkira? Kanitha ũgĩkira na makĩina mata mama nĩ manjũĩ, tondũ imagine rĩ, okĩra hunji nani andũ matheka kanitha ng'ima. Wĩ hau? Ndĩ hau njikarĩte thĩ tu, ngĩrigwo nĩkĩ ũyũ mũhunjia. Nĩwona, na to mũhunjia tu, nginya athuri a kanitha nĩ mandemaga ũguo. Rĩu we ũgĩũkĩra? Ah, ngĩrũgama, kĩwa nĩ mũhĩtagia, na ingĩkahĩtia rĩngĩ ũkanjĩta nja ũnjĩre nĩ wahĩtia. Wa werũ nĩ wahĩtia ũkanjĩta hau nja kanitha yathira. Ti kũrũgama ũkahunjia na na niĩ thekagĩrĩrwo haha. Andũ makĩinama. Andũ makĩina mothe nginya kĩa kĩinama. Ma ndarĩkia. Kuma hĩndĩ ĩyo ndiathire kanitha for a whole year. Hĩndĩ ĩyo wathiaga kũ Sunday? Ĩgũikara mũciĩ na kũnyua. Na So gũthiĩ kanitha imwe rĩ, nĩcio itũmaga kanitha icio nĩmo itũmaga andũ rĩrĩ makue na mathiĩ into drugs kana maũndũ-inĩ ma thĩ tondũ wa tũmaũndũ tũu. Kuma hĩndĩ ĩrĩa ndathire kanitha o rĩrĩa athire gwa kũu rĩu thomaga kwa Mwangi Zakayo. Kũu nĩ wathire ũkĩhonoka? Ndakĩrwo mũhonoku. Ũkĩnyuaga? Kaĩ mũtanyuaga ndibei ngũgĩ? Nĩ tũnyuaga. Na ithe ndĩ na alcohol nĩyo nĩyo ndanyuaga ndibei ĩyo. No rĩu ndũnyuaga? Thikũ ici ndinyuaga nĩ ndahonokire. Ndahonokire rĩu kĩama gĩa biũ. Raini nĩ clear? Biũ. Ona tũngĩmĩikũrũkia nĩ kuga nĩ clear. Nĩ maige nĩ ma. No ona rĩu hau nĩho Ya ĩci thaa ici nĩ clear? Ĩkiria ya Ona mũrũgamĩtie? Ya ĩci ĩkiria na tũmũrũgamĩtie nĩ ĩratuĩka clear ĩkiria biũ. Rĩu hau nĩho cia anihĩmbĩirie warĩ kĩrĩa msanii Mwangi Zakayo. So akĩhĩmbia kĩrĩa atĩ nĩ wĩkaga wĩra mwega mũno. Nĩwona? So ũcio rĩu kuma hĩndĩ ĩyo through steps ciake ũguo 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 rĩ nginyĩte haha nginyĩte. Ona no njuge nĩ a contribute mũno gũkorwo nginyĩte haha. Nĩwona twananjarĩria twanahoya nake nĩwona arathimaga fully. Mũthiaga na mũhunjia kanitha ĩyo? Nĩ ndĩramũtwarĩte hĩndĩ twarĩ na revival na kesha. Nĩ arahoirwo? Aca. No ndĩ. Ndegũkĩenda arũndwo? Ndĩ mũmotemo. No. No. Nĩ. Ĩĩ. Nĩwona nĩ kanitha njega mũno na nĩ akũragia iheo. Rĩu kũu nĩkuo ndathire. Ta rĩu niĩ itani ingĩũka kũu no njĩtĩkĩrĩke? Ũgũkĩragwo nĩkĩ? Mama wa mũrĩo. Nĩ ũkawarĩrie mũrĩo kũu. Ndakona ũru na mũndũ ona oneraga eci ikara gũkũ. Ĩ ndũthiaga kwarĩcia mũrĩo ta ikara hau. Nĩwona? Tondũ nĩ atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ ĩyo ĩyo tiyo kanitha. Ũrĩa kĩrĩa rĩ ndĩreka ndĩ ũũ rĩ, ti niĩ thiaga kanitha ndĩ dada Sara. Na nĩkĩo ũtakanyona na nguo ici atĩ kanitha njikarĩte thĩ atĩ ngĩina. To kanitha nĩ wayũ rwa thĩ. Kanitha ndũthiaga na ici? Cia gũtwara kũ ciakĩrĩ cia wĩra. Rĩu ti ta kwĩra ũndũ anduthi athiĩ na helmet kĩrĩa kanitha. Helmet na reflector. Iro mũhunjia nĩ cio ĩrĩkũ mwanekana yahunjia na ũkona nĩ imĩra wega? Yahunjia? Thĩinĩ wa Airu. Ĩrĩa yathire mũno rĩ, na ĩrĩa ndonire nĩ yathi wega rĩ, ngwĩciria nĩ ya ũhiki. Nĩ wanyitanirie ya ũhiki? Ĩĩ nĩ ndanyitanithĩtie ũhiki. Wow. Warĩ wa mũirĩtu wa mũiru ũyũ rĩ, nĩ ahikaga. Na nyamũ ĩyo nĩ yathire wega mũno na andũ makĩmĩenda. Mũiru waku nũ? Godofia. Nĩ Godofia ũrĩa wĩrĩga gũka haha. Ĩyo nĩ yathire wega mũno. Ona ya kũnyiha nĩ yathirendire mũno. We nĩ ũrĩ weka ũhiki? Nĩ hĩndĩ ndĩreka rĩu. Nĩ hĩndĩ areka. No nĩ ndĩrarũgirwo nĩ wa mangĩ. Wa mangĩ ti mũndũ mwega. Wa mangĩ Ti mũndũ mwega. Manyitĩte na wa mangĩ na gacaru. Marĩa andũ au na mũiru ndigĩtwo ndĩika. Ndirĩ ho ngũgĩ nĩ igenyo. Nĩ igenyo ndĩraigĩrĩrwo tondũ niĩ ndũgamaga na ũyũ. Ũguo aramwĩtire irigana atĩ mamore atĩ atikira atĩ magongona ma kwao nĩ marĩkũ mau ahandĩte. Atĩ igongona iritũ tũmamore atĩ magongona ma kwanyu wĩke ũhiki. Ũwe. Ũyũ akera ndũng'ũ ũcio wa USA. Ũcio ndagũkũhikia? Rĩu arokire Nĩarakĩonire arahĩtũka mũndũ. ũguo. No, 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 no tũrang'ang'ana tũgũthiĩ Kabiti. Kabiti nĩkuo kũrathio. Nĩkuo kwĩna love potions. So rĩu do you enjoy acting now? I enjoy much, much. Tondũ ngũgĩ hena kĩndũ ũngĩikara ũtekĩte ũigue ta wĩ mũrwaru. Kuma Monday nginya Friday ũtathakĩte no ũigue ta wĩ mũrwaru piũ. No mũhaka wĩke kaũndũ ũrona nĩma nĩ gũthaka ndĩrathaka. Na I can tell people na acio maranjia gũthaka andũ nĩ maenjoyagi mũno ũkwĩka kĩrĩa wendete. You have to. No wambie gwĩka andũ nĩ mekwambia nĩ makwĩra nĩ marakuona na kũu. Ĩni ona tũgathiĩ handũ ngageithio ũyũ agatigwo. Ngageithio na gĩtĩo kĩnene mũno. Ĩ ũkamũhunjia. Ĩni mũhunjia kũhana atĩa? Ĩni ũyũ matimũĩ. Yeah. Tondũ ũyũ oĩkaine ũũ Ĩĩ. no ekĩrĩte ta wa werũ Eh. nĩ andũ nini mũno mamenyaga nĩko. Ĩĩ. In fact twacemanĩtie na andũ angĩ makĩnja atĩrĩrĩ ũgeithia pastor rĩ twathomaga nake na kuma atĩ mũnyitane rĩ nĩekĩte wega mũno kũmũnyite guoko rĩ Wĩgane, nĩekaga wĩgane. wega mũno. Wĩgane mwathe. Rĩu akĩra Ngai nĩ wega nĩ Ti we. kũwĩra ndĩ ndaraca Ĩĩ. ona mũtikananyone kĩnoru mũtikanone niĩ muonage Ngai wa Tiga mwathe ũyũ. ana tiga nĩ niĩ. Eh. Ah, mangire gĩcagi Eh. Matũire. Mangĩonete rũkũngũ mũno. Mũnene mũno. Eh. Niĩ reke ngwĩre Ngũgĩ. Eh. Ona akiugaga ũguo it is true. Niĩ no njuge harĩa nginyĩte tondũ hatirĩ mũndũ ũngĩ anyitĩrĩire na njana ĩrĩa tũthiĩte nake hatirĩ mũndũ ũngĩ nyonete angĩnjĩra no anyitĩrĩre in acting no ĩ nĩ gwĩtĩkĩra etĩkĩrire nona nĩ mũndũ oka na anyita na twenderea gũthaka Eh. na ndarĩ na makoro. Nĩ amũrĩhaga? Nĩ tũrĩhagwo. No ti serious. Ũngĩingĩra wĩra-inĩ rĩ niĩ njugaga atĩrĩrĩ ndũkambe gũka kũria mbia tũtige gũ Ti serious. I know because I know you know you can imagine expectation cia andũ ta rĩu ũrĩa kwa gũshoot video icio gũciĩkĩra because I'm on YouTube na rĩngĩ ĩmwe yage kũrĩha. Where do you get those fans? No njugire nĩ Ngai o ta ũguo ngũkwĩrĩte maũndũ makwa mothe nĩ Ngai na kwĩ hĩndĩ ĩngĩ kĩrĩma-inĩ hĩndĩ ĩyo kĩrĩa rĩ ngũkwĩra ndahũragwo rĩ Ngai nĩ anjĩrĩte ũhoro wa thaa ici nyonaga maũndũ mau anjĩrĩte nĩmo mahingĩte thaa ici nĩwona na Ngai agĩkwĩra? Yes. We. Nĩ njaragĩrio nĩ Ngai Ngũgĩ. We. Yes. Okay, ehe. Ngai ndihana. Akwĩra atĩa tũgĩthikĩrĩirie? Yeah, hĩndĩ ĩyo rĩ Eh. nĩ maũndũ Ngai anjĩrire no ambĩte kũnjĩra 2019 ndambi comedy o ũguo ndikanaga mũno warĩ ũtukũ niĩ nĩ thiaga ngĩhoyaga na bara mũno nĩ njiguithĩkaga kaĩ kaĩ ngaiguaga mũno ngĩthiĩ na bara ũguo handũ hothe ndĩ bara ndĩika nĩ ngoragwo ngĩhoya ũguo ndathiĩte bara na ndarĩ gĩcagi-inĩ hĩndĩ ndambi comedy o ũguo ona in fact ndianĩte one week nĩ ciugo Ngai anjĩrire na nyona nĩ cihingĩte thaa ici. Irĩkũ icio? Anjĩrire atĩrĩrĩ out of you rĩ we wĩ kamũtĩ kanini awambia wĩ gabegũ. Kamũtĩ? Kamũtĩ. Okay. Wambi kamũtĩ Wambi wĩ kamũtĩ kanini ti kamũtĩ karĩa wamenya Ngũgĩ karĩa ũreciria. Eh. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ we wĩ gacidiri kanini wambi wĩ gabegũ o ũgĩthianga rĩ ngũkũmenyithia ũhoro wa kĩrĩa gĩatũma ngwĩre wĩ gabegũ na aramenyithirie this year so akĩnjĩra atĩrĩ hĩndĩ ĩyo na nĩ Ngai ũranjĩra hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ Ngai nĩanjaragĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkamenyeka nĩ andũ akũrũ na ciana na nĩ magakwenda mũno andũ a rika rĩothe nginya ciana nini nĩ igakũigua gũ celebrate na andũ akũrũ na true to that aciari nĩ mahũragĩra thimũ thikũ ici harĩria kana gakwa gakome nĩ karegire kenda kuona dada Sara aciari makahũragĩra arĩ na kana gakwa kenda gũkũigua ĩ kanitha kĩrĩa rĩ on Sunday rĩ ngĩhetũka ũguo rĩ ciana cia Sunday school ikĩnjĩra atĩrĩrĩ pitisa thono ũrĩa njĩraga njoki wakwa nĩwona na aciari aingĩ mũno kana manjĩra kai ciana ciakwa ikwendete kĩkĩ nĩwona ũguo nginya andũ akwa nĩtũmenya na atumia akũrũ nginya magakena mũno Ngai nĩ wendete bara yani ũndũ ũcio ũkĩamba ũkĩhinga akĩnjĩra ũkagĩa mafans Kenya na nja wa bũrũri nĩwona atĩ nĩ ũkendeka nĩ andũ me Kenya na andũ me nja wa bũrũri ngirigwo ndarigwo atĩrĩrĩ oĩ nĩ athũngũ aranjĩra matirĩ gĩkũyũ no nĩ ngũĩ mafans a USA Ngai anga nĩ hĩngĩcaga mũndũ athũngũ makamenyera kũ Eh. ndiaririkanaga atĩrĩrĩ kwĩ andũ a Kenya mathiĩte na kũu nĩ mafans mahũragĩra thimũ ũratũrikania my mom ũrĩa ahanaga twĩ Kenya angĩ nginya ta gũpost nĩ mahũragĩra thimũ nĩkĩ ndwenda tũrikane mũciĩ ũrĩa kũhanaga na Kenya nĩ ũkamenyeka nĩ andũ agĩkũyũ na andũ matarĩ agĩkũyũ no matarĩ agĩkũyũ rĩ ahũthĩrire ũru ũyũ wa kwanĩkwo ngĩmenyekana nĩ kabira ingĩ nona ũguo maũndũ mau nĩ okĩte akĩhingagia nĩgetha njĩra ĩkamũtĩ rĩ ndambi ndĩ gabegũ rĩ March event yakwa yarĩ ya Feb February rĩ athire kĩrĩa kĩrĩma nĩ thiaga kĩrĩma mũno kũhoya Ngai hĩndĩ ĩyo nĩguo andirikanirie gabegũ karĩa anjĩrĩte na ngĩrĩra mũno tondũ nĩndonire nĩma nĩahingĩtie akĩnjĩra atĩrĩrĩ wambirie gabegũ no thaa ici we wĩ mũtĩ thaa ici Atĩ ewe wĩ mũtĩ ũyũ rĩ. Nĩkĩ mũhunjia arakena? Kwagana haki ciake irahũra. Wĩ mũtĩ. Akĩnjĩra we wĩ mũtĩ rĩu. Na ndambire ngĩkũhe mĩri na mĩri ngĩmĩhe hinya atĩ ona guoka mbara kana kĩhuhũkanio mũtĩ ũyũ ndũrĩ hĩndĩ ũkagwa. Nĩwona nĩguo anjĩrire. Kĩrĩa atĩrĩrĩ, kwĩ rĩmwe nĩ mũtĩ ũyũ rĩ nĩ wanoka ũgacehwo. No ona ũcehetwo ũguo rĩ, nĩ wacokire ũkĩruta mathangũ. Na mũtĩ ũyũ rĩ nĩ wanatemwo, nĩguo nĩ ndatemetwo for a whole month itegwĩka ũndũ. Nĩ wanatemwo no ũkoneka nĩ wathira, no mũtĩ ũcio nĩ warirũkire rĩngĩ. Gĩthukĩ kĩu Gĩgĩthundũka. Gĩgĩthundũka. Nĩwona? Na gĩathundũka rĩ, mũtĩ ũcio nĩ ũkũrĩte rĩngĩ na ũkaruta branches. Branches icio rĩ, nĩho gũkĩte nyoni cikomba. Nyoni nĩ irĩkũ? Ĩti waya. You are right. Nĩ gũkĩte nyoni cikomba. Interpretation of a dream. Yes, nĩ ciũkĩte cikomba mũtĩ-inĩ ũyũ ũyũ ndĩũkũrĩtie. Na mũtĩ ũcio rĩ, oguo ũgĩte na matunda. We ũkamakenerera na andũ anyu na andũ angĩ. Nĩwona? Na matunda mau rĩ, nĩ maimĩte through kamũtĩ-inĩ gaka. Rĩu gakambĩte ge kanini, nĩ mũtĩ mũnene rĩu wĩna mathangũ na nyoni nĩ ciũmbĩte na cikarutwo mathoho. Nĩwona? Ũguo Ngai akĩnjĩra wĩ kamũtĩ gaka no ona ũngĩgatemwo atĩa no ũgathundũka rĩngĩ. Nĩwona? Na ona ũngĩgacehwo atĩa ũgacehwo kĩrĩa hena gĩtũmi tũngĩgacehwo rĩ, mũtĩ ũcehagwo gũkoneka ngũ na ngũ ikaruga. Ona ũngĩgacehwo nĩ ndingakorwo heanĩte rũtha ũcehwo. Na wacehwo niĩ ngũragia branches no nĩ ngacikũria rĩngĩ. Ũguo aici Ngai nĩ akũrĩtie branches na mũtĩ ũgathundũka rĩngĩ na nĩkĩo thaa ici ndĩra niĩ ndĩ mũtĩ wa Ngai. Amen. Na wĩna Mũhunjia maciaro. ũkuga atĩa? Nguga atĩrĩrĩ, Ciugo icio tondũ we nĩ ũkĩrĩ maguta-inĩ. No ona ũyũ aremwo. rĩ, ona ũyũ rĩ, amba horere. Ũgĩtukania. Ndauga atĩrĩrĩ, ũyũ ona ndeciria mũtĩ ũyũ nĩ ngũhe kanitha, nĩ ngũmwamũra ndĩmũhe kanitha. No igua ciugo icio ũrĩa cinditũ. Deacon rĩ, atuĩke reverend. Oh, nĩho tũkaha rĩrĩ ndĩta fans kũ. Also Ngai nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ in the book of Isaiah 46 verses 11 nĩ ndĩreta mũndũ ũmwe aime mwena wa irathĩro na arĩa mokanagĩra o ta nderi ekuma bũrũri wa kũraya oke ahingie mũbango wakwa igũrũ rĩaku. Tathikĩrĩria we ũmĩtie ngoro, we ũrona ũhotani wakwa ũkũrĩhĩrĩirie. Ũhotani wakwa ndũrĩ haraya, nĩ ũroka na ndũgũcererithio. Tondũ nĩ ndamũtetetie mũno ngamũria atĩrĩrĩ, kwambere nĩ yacokire thĩ, ndirĩ na support, ndirĩ na kĩ, njikarĩte o ũguo. Verse ĩyo nĩ ĩndutire wĩra mũno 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 mũno. Nĩ ibuku-inĩ rĩrĩkũ? Isaiah 46 verse 11. Okay. Atĩ nĩ ndĩreta mũndũ ũmwe mũno irathĩro na arĩa mokanagĩra o ta nderi. Yaani nĩ arĩkoragwo na urge ya gũgũteithia. Nĩ kuma bũrũri wa kũraya. Support aingĩ arĩa nĩ maheaga mbeca nĩ andũ a US kana andũ matarĩ Kenya. Magagũikĩria mbeca ũguo? Makanjikĩria, kwĩ ũrangũrĩire thimũ. Yes. Yaani support ĩrĩa nyingĩ ngoragwo nayo rĩ nĩ andũ a nakũu ndikaraga reke ngũgũrĩre ranji. Cuti nĩ yarĩ nĩ ya Wednesday reke ngũikĩrie mũtĩ mũkarĩe ranji. Ũgĩikĩria kĩndũ kĩega? Njega mũno. Nĩwona? So, Na nĩ ũkũmagũrĩra ranji wĩikĩrio? Nĩ ndĩmagũragĩra mũtura. Na chafua. Machakura. Ile katakata. Katakata. Ũrĩa twatinangagĩrio cabaci ũkaheo thubu wa mboco bure. Nĩwona rĩu niĩ rĩ maũndũ marĩa mothe Ngai anjĩraga nĩ mahingaga. Nĩwona? Ona mbara ĩngĩkangora Ngai nĩ akoragwo anjĩrĩte nĩ gũka mbara. Yes. Ũguo niĩ na Ngai twĩ ndũgũ. Na Mbara ciothe nĩ wonaga? Nĩ Nginya ta ĩno ĩrĩga? Ĩni. Nĩ ngoragwo njũĩ kwĩ- Na nĩ ũkwĩra arĩa ĩrakora? Wona maita maingĩ nĩ njĩraga nginya cigemwe atĩrĩrĩ. Ũweci? Na nĩ he kaũndũ ndona ta kũndũ ndĩronirio mũnene mũno na maũndũ maingĩ ndanonio nĩ mahanĩkaga. Tũkĩrũga kĩrĩa arĩ mwaka ũyũ rĩ, Ngai nĩ anjĩrĩte ndĩmũhe kanya acunge andũ amwe tũcutaga nao. Arehe gĩcungi gĩake eke atĩa? Acunge twarĩ andũ aingĩ mũno na gatagatĩ-inĩ kaitũ rĩ, Ngai nĩoĩ kwĩna handũ tũtegũthiĩ. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũkĩra ũndekererie njunge andũ, nĩ ningũmacunga na nĩ ngũmatwara rũĩ o ta hĩndĩ ya Gideoni. Na amatwarire, Ngai erire Gideoni atĩrĩrĩ, nĩ wathura kĩrĩa athuri aingĩ mũno kũrũa mbara. Na mũngĩkahotana rĩ, nĩ makaiga atĩ nĩo, tondũ nĩ ũingĩ wao watũma meke atĩa? Amen. Mahotane. Amina. Akĩmera atĩrĩrĩ, ũmatware rũĩ, othe ũkanyua ta ngui rĩ, ndagathiĩ mbara-inĩ. Ũrĩa ũkanyua ũũ rĩ nĩwe ũgathiĩ mbara-inĩ. Matwĩrwo andũ aigana? 300. Nĩwona? Gĩakĩnja atĩrĩrĩ, nĩ ngũmũtwara rũĩ na wĩtĩkĩre ndĩmũcunge ũrĩa ũrĩa itekuonagia nĩ ngũmweheria. Arĩ Heavens Gate hĩndĩ ĩyo akĩnja ndeto icio ciothe. Na nĩma nĩ acungire andũ. Tondũ twacungaga twĩ andũ ta aingĩ mũno, amwe nĩ mathire. Ũũ ndacungirwo. Ambĩte agacungwo. Ndambĩte ngacungwo. So in fact akĩnjĩra ũguo rĩ, anjĩra gwĩta ũmũthĩ rĩ, ũyũ akĩhũrĩra thimũ rũciũ. Agĩcungwo na ihenya. Ndambĩte ngacungwo. Niĩ nĩ ndamba kuma because of unavoidable circumstance ndamba kuma ngurubu-inĩ. Na na angĩigua kĩngĩrigwo Ngai kaĩ kũrathiĩ. Njĩtĩkĩria Ngai eke wĩra. Eka wothe. No acokire agĩcoka later. Akĩrehe mwenyewe. Ĩĩ akĩrehe. Enyihĩtie. Enyihĩtie Ngai akĩmũcokia. Nawe ũkĩmũiguĩra tha. Na ningĩ ngĩmwĩtĩkĩra no maũndũ marĩa mothe mahanĩkaga mũtwe-inĩ wakwa rĩ, matihanĩkaga Ngai atamoĩ. Nĩwona? Ũndũ wothe ũngĩkahanĩka wĩ mwega kana wĩ mũru rĩ, nĩ ndĩwĩhĩmbagia ũyũ nĩ Ngai wĩtĩkĩrĩtie ũguo. Thank you. Rĩu mũrabanga atĩa next rĩu tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria? What is next in this big team? The next thing nĩ Ngai atũnyite guoko atũtware gũthiĩ ũguo. Na mũgĩe na favor. Na tũgĩe na favor nyingĩ mũno tondũ ndahũrwo nĩ my reverend. Na na nĩ tũgũkũrania ithuothe o ũguo tũtonge kĩrĩ na group rĩ kũrainwo nĩ Njoki kĩrĩa wa Ndegwa na nĩ maratwara andũ kĩrĩa Gulf mena mũiru na nĩ mareka wega mũno. Ũguo in our team Ngai onakorwo tũtirani wega through video rĩ nĩ ara provide njĩra ingĩ ũguo tũkona endorsement. Thaa ici ndĩ brand ambassador wa mũtu wa soko na Optiven na ingĩ nyingĩ nĩ ciroka. Koguo Ngai atũtware na pace yake na nĩ tũgũkinya. Karũngo kanini. Karũngo rathuria enda. Abe ibutie ndikigũtheka. Gaka nĩ karũngo kanini. Karũngo rathuria enda. That is so wonderful. Mũhunjia, what is you know, kĩhunjio gĩaku na gĩkũrora nakũ? Nĩ wendaga gũgatuĩka mũhunjia rĩrĩ? Of course. All right. Na ndũkĩmũtware kũrĩa kamũtĩ-inĩ kwĩ mũtungatĩri Mwangi Zakayo. Ngai nĩ mũgeria. We ndũkauge ũguo. Rĩu nake ahũthagĩra ithukĩ. Ĩĩ ngũgĩthiĩ na haha ũguo. Mũtĩ ũyũ rĩ, niĩ ũrĩa ingiuga Ngũgĩ rĩ, nĩ nyambe ndĩũcokerie ngatho. Nĩ harĩa ũnginyĩtie. Na tũmbĩte mũtĩ-inĩ ũtarenyenya na mũtĩ mwega. Hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire thĩinĩ wa ngurubu ĩno yake rĩ, ndieciririe ũhoro wa mbeca. Onake nĩ njũĩ ndũnaigua agweta ũhoro atĩ athakaga nĩ ũndũ wa mbeca. Akaga tondũ nĩ athakaga tondũ nĩ kĩũndũ. Nĩwona? Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na audition rĩ, hena andũ manjĩtire kando. Makĩnjĩra atĩrĩrĩ, tunaandika account yetu ya bank gani? Ya kĩrĩa marĩhagwo? Ya kũrĩa marĩikagĩrio kĩ? No. Mbeca. Ĩĩ nĩ ũyũ. Magĩnjũria atĩrĩrĩ. Tũrĩkagia nĩ bengi ĩrĩkũ ĩrĩa ĩrĩhaga? Ngĩmera tũhũthagĩra Equity kana ĩnĩ, tũhũthagĩra ĩnĩ, bata mbeca no ciũke. Ũngĩkĩnjũria ĩ ranji mũrĩaga kĩ? Rĩu andũ acio rĩ twambire kũmeheria. Mũkĩona ũcio acio o ĩndĩ kuga ũguo nĩ mwamba kũmweheria. Yes. Rĩu aroka nĩ mbeca. Nĩ mbeca. Ũcio ũyũ aroka nĩ mbeca. Rĩrĩa mbia ikehera rĩ, Nĩ kũthiĩ mbeca cia agathiĩ. kũmũrĩha rĩ, nĩ gũthiĩ agathiĩ kana agathaka atekwenda. Yes. Koguo niĩ ũrĩa ingiuga, angĩkorwo nĩ ũrenda gũthaka, we thiĩ handũ na ndũgecirie ũhoro wa mbeca. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akona rĩu mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na kĩndũ, nĩ agakũrehera. Hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya. Yes, nĩ agakũrehera. Rĩmwe nĩ tũikaraga ũguo ũkaigua nĩ twagũthwo twendi twendi. No. Ĩ gaka ũrona haha, nĩ karĩ indo na wakona. Rĩrĩa cioka. Cioka, tũkagũthwo twendi twendi. Na tũragwo Ndiraigua gũtũjoin. Na tũraheo tũgĩcinũragwo. Tũraneo tũgĩcinũragwo. Ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. Na rĩu some of us, ona ũguo tũmuona tũmwĩroragĩra mũgatũkenia rĩ, nĩ ũndũ wa bata mũno, nĩ ũndũ mwega mũno. Rĩu mũngĩenda mũndũ angĩmũ support na kĩ rĩu? The only support ĩrĩa ũngĩtũ support nayo nĩ kũ subscribe. Wambe subscribe no tũ follow na ũkeroragĩra thenema citũ, to werorera rĩ, onakorwo ndũtũhe mbia rĩ, YouTube nĩ no ĩtũrĩhe, kana brand nĩ cikuona atĩrĩ, andũ aya rĩ mena following. Mena following na matũhe wĩra to earn from that. No ũndũ ũngĩ ũngĩtũ support naguo rĩ, nĩ ũngĩiguithĩka atĩ nĩ ũkũrũgama na njamba icio cigũrire karanjire, we waiguithĩka tu ũgatũhe. Andũ aingĩ nĩ manaiguithĩka na Ngai akamagithia toro. Kwanja ĩwagire toro wokĩrire thaa 8 kwao, ndakoria ahete mbeca. Nĩwona? Kĩmanjĩka. Nĩ kĩmanjĩka kĩega. Akĩnjĩra niĩ ndiũĩ nĩ cia kĩ, no we hũthĩra ũrĩa ũkwenda. Nĩwona to Ngai nĩ atũmaga mahuru. Ũguo no njũrie atĩrĩrĩ, we ũkũiguithĩka Ngai agũtũmĩre we wĩ ta ihuru ũtũsupportagi rĩ, tũgũkena mũno, tondũ nĩwakena no tũkĩrĩ haha tũcutagĩra transport, ranji, maũndũ maingĩ nĩ tũbataraga. Nĩwona? So angĩkorwo na mũndũ ũngĩiguithĩka tu no atũ support, arũgame tu na oige atĩrĩ, kĩrĩa andũ aya ona kamera rĩ, reke ndĩmagũrĩre macutage wega rĩ, no atũ support. No tũcutaga na thimũ na nĩ yumaga wega bado. Nĩwona? So mũndũ ũngĩiguithĩka no support in any way, nĩ tũgũkena mũno. Mũhunjia, ndũkiuge nĩ wakena nĩ gũcera gũkũ gwitũ? Mũno piũ piũ. Ĩĩ, ndakena. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, o ũguo ũyũ uga, mũndũ wĩ hau angĩenda gũtũ support, tondũ nĩ andũ aingĩ mendete gũ support mũndũ, no matikoragwo makĩmenya atĩrĩrĩ, ona like ĩyo, ona subscribe ĩyo nĩ support. Ithuĩ tũgũkwĩra ĩyo nĩyo support nene mũno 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 ũngĩtũhe, na no tũkene mũno na tũcokie ngatho. Na ũrĩa ingĩmera, meterere maũndũ mangĩ manene mũno. We are preparing something. Ona to gũthakĩra icagi-inĩ rĩu, nĩ tũrathiĩ, nĩ kũretwo atĩa, Cape Town? Egypt. Egypt, hena gĩbindi tũrathakĩra kũu, yeah. Kĩroto-inĩ. Vision. No tunajenga vitu smart na twĩna indo tũramarera na tũtikana mafail. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra, angĩgũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa? TikTok njĩtagwo Pastor Kinoru Comics, YouTube njĩtagwo Pastor Kinoru, Facebook njĩtagwo Kinoru, ndũgekĩre pastor, njĩtagwo Kinoru Comedian. Ĩĩ. Namba ciaku cia thimũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 719 030. Ĩĩ. No wende mũtumia, mũndũ ũngĩkwenda akũhũrĩre? Ĩĩ, no nyende. Ĩĩ. Na akorwo na hau na mbeca. Na mbeca. In short, kĩmama. Tũraugire atĩrĩrĩ, Ngũgĩ, ndũkanete mũndũ kĩmama. Aya umĩte. They are destiny connectors. Nĩmagĩũkĩra ndĩraregete basi. We ndwenda destiny connector? Connector, locate me. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra, angĩgũkinyĩra kũ? No ngore TikTok tĩtagwo Dada Sara, Facebook Dada Sara, YouTube Dada Sara. Namba yakwa ya thimũ no ya WhatsApp na ya M-Pesa, nĩ tondũ wa Destiny Connector, 0708 11 93 94, 0708 11 93 94. M-Pesa nĩ tondũ wa andũ a Sendwave, nĩ Margaret Maina. Margaret Maina, thank you for coming. That was so wonderful. Ona gwĩtĩkĩra tino you are young generation nĩ ũguo mũretĩkĩra kũingĩra mũgathaka na mũkonithia andũ it's very possible atĩ to nginya ũkorwo ũgĩthiĩ mainstream-inĩ, TV-inĩ nĩgetha ũgeke maũndũ. Wherever you are, no ũhote kũ create an impact wĩ hau na ũtuĩke wa gũthiĩ kũndũ kũnene mũno. Tondũ thaa ici andũ maratũrora YouTube and andũ nĩ maratũmenya na tũkahota gũkinyĩra andũ aingĩ mũno. Rĩu ũndũ wĩ Andũ akwa nĩ magũsupportaga ndamera. Matiĩrĩga. Tafadhali, let's support these people. Tuthuthi tu subscribe na tu share. Otoguriwa cost of production is so high. Tumaikirie kanyamũ ũguo nĩgetha magĩkene na nĩ mekũigua wega mũno. Tũgũkena mũno. Ĩni. Ya gũikarĩte ũguo. One. Thank you sir, mũgĩcokia ĩcĩ kanitha. Yes, nĩ tũgũbanga. tũkũmũbatithia Nĩ rũciũ. tũkamũbatithia rũciũ. Acokererie bũrũri nĩgetha tũmũhe kanya ga kũhũraga ndara. Nena rwĩmbo rwerũ rwega mũno, rũthaka Rwĩmbo mũno. rwerũ mũno retwo igai mahiga. Na nĩ Koguo tũmaigĩte. nginya ĩra andũ acio Igai mahiga thĩ. Igai mahiga thĩ. Atĩ ngoragwo ndĩngĩnĩngĩrũranaga mabuti. Igai mahiga thĩ. Igai mahiga thĩ. Rĩu toyo arakunũra na buti, arakunũra na buti. Hinya ũrĩkũ ona nĩngĩrĩte na tiga Gaka. no ũngũgĩ. Kamũtĩ kanini. Eh. No nguga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ ndaprepare nĩ Kĩnyanya toguo ndakwĩte last time. Ĩĩ. Kĩnyanya ambire kũnjĩta. Nĩ waingĩra industry-inĩ ĩno? Eh. Nĩ wekĩra nguo cia atumia? Ĩĩ. Ũhinge matũ na mbamba na kwamba igĩtwo ũguo. Eh. Ũhinge matũ na mbamba ndũkaigue matũhũhũ marĩa angĩtũma ũkue ngoro. Eh. Tondũ rĩa mbere biũ ndakuĩte ngoro na ngatiga tondũ ndaigua akiuga atĩrĩrĩ, ai ũyũ rĩ, ũyũ akwengĩ. No ona ũguo ĩti ũtige nĩ ũngĩtiga gwĩkĩra nguo ici nĩguo megũkira. No ngiuga atĩrĩrĩ, o ndatiga gwĩkĩra nguo ici nĩ makahe mũtu ngũgĩ. Ũyũ ona kuga rĩga o ndanjũĩ rĩ, ingĩmũrĩra atĩ he ngiri rĩ, my mom arenda ya ai ai rĩ. Ng'ombe nĩ hiũhire. Ng'ombe nĩ hiũhire rĩ. Kĩrĩa ĩratũha kiugũ rĩ, ngiri ĩyo ngaruta kũ? Ũguo niĩ ingĩhinga matũ na mbamba, noguo ngwĩra mũndũ wĩ hau. No ũkorwo ti nguo icio ũrekĩra, Wĩna mawĩra mangĩ wĩna mokagĩrĩrwo. wĩna ũndũ ũkagĩrĩrwo nĩ mũndũ. Nĩwona Ta niĩ nĩwona ũrĩa njingagĩrwo ngero ndĩraria cia ndamũrano. Yeah, ti mũndũ Moigaga atĩ ũhoro ũnjĩgiĩ. ka mũndũ kaga. Nĩ ngũgĩ. Kau kaumaga mwaki. Arabu nĩ moĩ atĩrĩrĩ, Eh. no noguo nginya we waragia, Eh. moĩ nĩguo ũkoragwo ũhana ũrĩrĩ. Eh. Ĩĩ. Eh. Rĩu nĩwona moĩ kĩmaramari. Moigaga ndĩ gĩtoi. Moĩ wĩ gĩtoi atĩ gĩa kũnyita ũguo nĩ mũrĩo ũcio aragia ũhoro waguo. Nĩwona rĩu andũ kwĩna mbica yaku moĩ ĩrĩa ũtarĩ yo. Eh, na kuga atĩ ngenagĩrĩra ũru. Na kuo kenagĩra ũru mũno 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 mũno. Atĩ, gũtheka atĩ atĩ, "Ha!" handũ hothe. Nĩwona? Atĩ nginya mũndũ akĩrĩra ũkora nĩ gũtheka karatheka. Nĩwona? Rĩu rĩ, ĩyo mbica ĩyo andũ meme yaku rĩ, nona we ndũmĩũĩ. Reke tũkwĩre maũndũ maku tondũ ndũmoĩ. Andũ moigaga atĩ na kũu nja hana atĩa. Maigaga ngũgĩ nĩ gathekaga o ũguo Gathekaga ta bwa. karimũ atĩ bwa. Eh. Nĩwona atĩ gathekagĩra nginya atĩ maũndũ mothe. Eh. Atĩ ngũgĩ atĩ nĩ kaganu, karagĩcia ndamũrano theri. Nĩwona? Eh. Rĩu rĩ andũ Ũyũ ũtakĩrĩ wahe ndeto icio. tiwe ũtakĩnjũragia. Hena mũndũ ũranjĩrire ndĩmũrorere mbagi ĩno nĩkĩ ĩkoragwo thĩinĩ. Kwenda gũkua ngũgĩ. Kambiti ĩrĩa ya harĩ. Rĩu nĩwakĩigua. Eh. O mũndũ we wĩ hau nĩ ũndũ wĩkaga ndũngĩkenia andũ othe. Eh. Nĩwona rĩu we ndũngĩkenia hunjia obvious. Ĩĩ. Nĩwona. Ĩĩ. Tondũ kwa mĩhana mĩhiano Na niĩ- nawe kanitha. Niĩ na niĩ nditĩtwo nduĩke mũhunjia. Yes. Na gũtirĩ niĩ ndiratwara andũ matu-inĩ, Na ũcio nĩwona ti wĩra wakwa. njĩraga andũ atĩrĩrĩ, Eh. njĩtĩtwo njĩkĩre nguo cia mũtumia ingĩkĩra ndĩ wa werũ rĩ, Eh. wa werũ ndaheaga ona kĩ. Eh. Kĩrĩa gĩothe ndĩrekio nĩ ndenda Sarah ũhete. Ĩĩ. Nĩwona? Eh. Na we Destiny Connector nĩ ũranyenda rĩ. Tũtikũriganwo. Thank you. Thank you. Nĩtwakena Thank you mũno. for coming. Also, I'm so happy. Ona gwĩtĩkĩra gũka gũkũ nĩgetha tũte kwaria tũmaũndũ twĩ tũtatũ ũguo. That was wonderful and I thank God for you. Na Ngai amũrathime, ndĩramũhoera mũgĩe na favor. Na subscribers, tafadhali ĩtĩkĩrai gũthiĩ thĩinĩ wa page ĩtagwo Dada Sarah. Subscribe and subscribe and subscribe. Thiĩ mũrore video ciao makũriei andũ aya nĩgetha mũmeroragĩre video ciao nĩgetha makahota kuona umithio na mahote kũmenta andũ angĩ na mahote gũthiĩ kũndũ kũmwe kũnene mũno. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Kĩrarĩ ngũgĩ rĩ, Eh. ũkũnyũmĩrĩria atĩa? Ũkũmĩrĩria atĩrĩrĩ, we ta ruta wĩra waku tigana na andũ. O, ndigana. Angĩkorwo mũndũ ũcio ũrakwĩra ũrute nguo na ndakũheaga gĩa kũrĩa rĩ, ũrenda eke atĩa? Ndakũhe gĩa kũrĩa wone ndũrĩũkaga gũkũ. Kamũga kena rĩrĩa kangora ngĩendia koinange. Imagine atĩ ũkĩhũrwo mbuti. Ĩĩ. Ũrona nĩ irĩkũ? Ngima ya ikũmi ona kĩrĩ nene ngũgĩ. Thank you Mũhunjia for coming. Asante. And we wish you the best. Na nĩtũrenda production ĩno ĩnenehe. Nĩkũneneha. Production tũkwenda ĩnenehe mũno tondũ nĩtũkwenda mwananchi talent ingĩ na andũ moke manenehe na magĩe na maũndũ manene mũno. Because what you do, I cannot do. Yeah. Na inyuĩ ũrĩa njĩkaga mũtingĩhota gwĩka. Tũtingĩhota. So we are gifted differently na Ngai nĩegũtũrathima na atwĩke wega. Ĩĩ niĩ ũngĩnjĩra atĩ eke ithaa rĩmwe rĩ, Eh. Atangĩkĩhota. Eh. Yeah, we are gifted differently. All right. Ũhetwo kĩheo gĩa Talent yaku nĩ gũtheka. gũtheka. Na ndũkanarĩre. Eh. Ũtũrage ũthekaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Githĩ ũgĩtũhoere tũrĩkie? Ndĩmũhoere. Eh. Megũkinya. Nĩ megũkinya nĩkĩ? Kĩhoe tũnyitĩrĩre mũhoro. Ngai tũrathime o mũndũ akĩinũka ugai amen. Amen. Yes. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno. These are wonderful people and I'm one of their fans. Na nĩ ndoraga show ciao mũno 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 because nĩ nyendaga kuona kuona ũrĩa mara act na ngakenio mũno nĩ your acting because nĩ mũhotaga kũruta mbica ya andũ ya ũgĩcagi ũrĩa wĩho. To hĩndĩ ndĩramuonaga mũhunjia we ũcomokete ũguo nake ũyũ akoima mũgathiĩ o mũgĩcukanaga na mwathiĩ ngwatanĩro. Na mwathiĩ ngwatanĩro. Hĩndĩ ndonete mũhunjia nake ateng'erete akoma handũ akĩgenia athuri a kanitha. Hĩndĩ ndonire aingĩrĩte nyũmba akiuga atĩ anga nĩgetha mwĩtĩkĩrie nyonaga mũndũ ũngĩ akamwĩra atĩ arenda kuona nĩ anyihĩte. Kane, you know, I love that comedy. And that's a good job. Na nĩ mũĩ ithuĩ no nginya tũmũ support harĩa tũkũhota. Nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo na ithuĩ gũtũ support na njĩra ya gũ subscribe. Ithuĩ twĩna rĩu twĩna ithuĩ nĩ ithuĩ nĩ tũhotaga we waigi ithuĩ nĩ tũhotaga gũthiĩ gwĩka charity. Ta ithuĩ thaa ici twĩna project tũrenda gwĩka, nĩ tũrenda kũhe andũ akũrũ mĩrĩngĩti. Because tũraingĩra thĩinĩ wa season ya heho na season ya heho nĩwona andũ aingĩ mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ charity gwĩka na kũrĩa icagi-inĩ. Andũ acio monaga akũrũ aingĩ ona matikoragwo na mĩrĩngĩti. Rĩu ithuĩ o mweri wa ĩtano nĩ tũheanaga mĩrĩngĩti kũrĩ atumia arĩa akũrũ na athuri akũrũ. Nĩkĩ? Nĩgetha heho ĩgĩũka rĩ makorwo na mĩrĩngĩti. No twage kũhe andũ othe bũrũri, no tũngĩhe andũ ona 200 kana 300 rĩ, Nĩ wa make a very big nĩ wa make a very big impact. Koguo we mwĩrori witũ nĩtũrakũririkania rĩu rĩu nĩ ihinda rĩa gũtũhe mĩrĩngĩti ĩrĩa mũtũheaga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Mũrĩngĩti tũhei mĩrĩngĩti tũhei mĩrĩngĩti tũhei mĩrĩngĩti tũhei mĩrĩngĩti nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyĩra andũ akũrũ na njĩra nene mũno. Na we are doing it in the next 2 weeks. 2 weeks nĩgetha tũkorwo tũkĩheana mĩrĩngĩti ĩyo nĩgetha andũ mbura ĩgĩũka heho ĩgĩũka ĩrĩa yũkaga ya June na July tũkorwo tũheanĩte ũguo heanĩte ũguo. Namba itũ ya thimũ nĩ 0794 308 645. Wa mũrĩngĩti ũmwe, wa mĩrĩngĩti ĩrĩ, wa mĩrĩngĩti ĩtatũ, ndĩratangĩti gũkorwo twĩna mĩrĩngĩti magana ndĩndo 300 Matatũ. 300 mĩrĩngĩti 300 nĩgetha tũhe andũ aingĩ mũno. Namba itũ ya thimũ nĩ 0794 308 645 na tũgacokia ngatho. Finally, Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And thank you. Nĩ ngwenda kũririkania atĩ Tarina Africa marĩ o kuo. Marakwĩra atĩ we ũtangĩhota Tarina makwĩraga atĩ angĩkorwo ndũngĩhota gũkorwo ũkĩgũra mbeca kũgũra kĩndũ gĩtagwo atĩ mũgũnda na 300,000, no ũhingũre kĩndũ gĩtagwo Smart Investors. Smart Investors nĩ account ya mũndũ atĩ ũgaikagia 10,000, 20,000, 30,000. Hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciaku cikĩigana cia mũgũnda rĩ, magakũnengera. Na no nĩ wega biũ. Ĩni. Tondũ mũndũ thũkũmaga ona atarĩ mbia. He mũndũ tathũkũma mbeca nyingĩ iki ũguo akahota kwĩgũrĩra Koguo kĩe akaunti ĩno nĩ yakwa. Nĩ yaku. Ndona 5,000 ngaikia. Ũgaikia, wona 20 ũgaikia, wona 30 ũgaikia, rĩrĩa mũgũnda ũgakorwo rĩ ũkaherwo ũkaheo kĩea gĩaku hau ũguo. Na tũkwĩraga wari na CEO wa Train Africa Mr Simon kũhetũkĩra 0713 64 22 21. Ĩyo nĩyo thimũ yake. Rĩu ndĩna arata angĩ mangĩ rĩu tondũ inyuĩ nĩ wa shoot content rĩ, angĩkorwo no wende thimũ rĩ, wathiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo John wa Phone Place kũrĩa gwa Phone Place Kenya, marakwĩra ta rĩu thaa ici rĩ, ta rĩu thimũ ĩrĩa yumĩte latest ya Samsung rĩ nĩ S24. No ũkorwo ũtarĩ na mbeca ciothe, wathiĩ kwa John wa Phone Place rĩ, ũkĩiga deposit ũrĩhage oro kahora oro kahora oro kahora oro kahora kũrĩa kwa John wa Phone Place, ũkoya thimũ nĩgetha ona ũkĩhota ta rĩu ndũngĩhota kuga atĩ ndũkũhota gũ shoot content tondũ ndũrĩ na thimũ. Nĩ ũgũthiĩ woe thimũ hau ũrĩhage oro kahora oro kahora. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũ upgrade ta ĩno nĩ mũthemba ũrĩkũ, angĩkorwo nĩ ũkwenda ah, this is a beauty gaka nĩ gathaka we nawe, ĩno thimũ ti thimũ ya mũgiĩki nawe. Ah, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũ upgrade ĩno, ũthiĩ kwa John wa Phone Place. Ndũge Samsung. Ũthiĩ oro kũrĩa ũthiĩ nĩgetha ũ upgrade kwa John wa Phone Place. Marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia gathimũ. Nĩ marakwenderia nginya nyamũ ici citagwo atĩ ici headphones, marakwenderia kila kitu, ũcenjie accessories ciothe cia thimũ, ũthiĩ kwa John wa Phone Place. Nĩ makona rĩrĩ na gimbal. Na gimbal, wow. Ya rĩrĩ ya kũiga thimũ hau ũgĩcuti ũkanyita ndĩngĩinaina. Ndĩngĩinaina. Number 2, no makwenderie rĩrĩ tũ speaker tũ twa gwĩkĩra bluetooth. Wĩkagĩra Bluetooth ũgathiĩ ũkĩiguaga maneno hau ũguo. No nĩ wega. Thank you so much, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. This was wonderful. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na wega, tigwo na wega, itikagire, tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbere ya marigũ. Nĩ wega, thank you.